Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya na agacokia thengio njerũ thĩga vitamin P no mũhaka tũmenyue twenda kũgacĩra na kũgĩa na thayũ wa meciria na gũtũra wega. We have to pray vitamin P tũmĩkũnyue tũkũnyue tuombe tuhoe tũhe Ngai mwathani atũririkane na tũiguĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ngakena mũno nĩwe wothe wĩ mĩtambo-inĩ aya na by the way ngeithĩrio mũtungatĩri Mũgendi Kanga mũthenya wa mũthĩ nĩguo araingĩrio wĩra kũrĩa PCA Evergreen na nĩkuo ngũthoma ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro wakana wa Kĩgumo Gacoco thengio mũno Esther Nyambura Maritha Mũgatha Eriki Njure wa G3 thengio mũno makĩria urathimwo nĩ mwathani tũgĩtwarana wega ona wa Franje wa Kĩrere thengio mũno makĩria na nyina wa Wambui wa Kĩbandĩ na nĩ wa Gatoreki nĩ ndamũgeithia mũno athoma Kĩrere Catholic Church asante sana ĩni ona toguo baba jao nĩ ndakuona na thuku wa Bushari kũrĩa Kariũa thengio mũno makĩria mũndũ wothe ũhoyaga ndahotagwo ona kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash kwĩna mbia ciaku ciringi ĩngĩ ciringi ngiri makĩria maigana nĩ tondũ ũrathinya star 779 hash ũgathura option 2 nĩ Inoro wathura rĩa mbere nĩ ũguo ũgathiĩ option 3 cheza box rĩu naguo tũroiga star 779 hash cheza box na mathandũkũ mana merĩ me mbia makĩria ma ngiri igana merĩ matirĩ na ũrikana ciringi 99 ndwabatara gũkorwo na smartphone kana airtime kana data bundles na nĩ atĩ ningĩ niĩ ndĩna bonus yaku tondũ hena ngiri 20 ndĩraheana twarĩkia kũigua vitamin ĩyo ĩngĩ tũkũnyua na tũgoce mwathani njoke ngũnengereria ngiri ingĩ 20 wĩrutanĩrie we nĩwe nongoreirie wĩ mĩtambo-inĩ kũrĩa gwa cheza ni maũndũ magoka mega mũno makĩria hena vitamin ĩngĩ tũgũbatara kũnyua nĩ vitamin W vitamin W ĩrũgamĩrĩire word of God kiugo kĩa Ngai rĩrĩa waigua meciria maku me maritũ na kũrigĩte nĩ atĩa na wĩ mũtukanĩre ũkagĩa na thĩna na wa meciria makaga gũkindĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nyua vitamin W thoma kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ mwandĩki wa Thaburi 119 mũhari wa 105 ũhoro waku nĩ tama ũmũrĩkagĩra makinya makwa nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra wenda kuona njĩra wenda kũmũrĩkĩrwo ona rĩrĩa kwĩ nduma nyua vitamin W nyua vitamin ya kiugo kĩa Ngai kura neno thoma kiugo iti wadi eni na nĩgetha maũndũ magĩre na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrĩa tuga kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie na nĩ atĩrĩrĩ ũngĩguũragio mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ wathoma kiugo kĩerũ ũgatigĩrĩra nĩ wamenya kiugo kĩerũ ũgatigĩrĩra nĩ wathoma kiugo na gĩgũgwĩkĩra hinya na gĩgũcenjia na gĩcenjia mũtũrĩre nĩ ũkwerũhĩrio mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro o mũthenya rĩ tigaga nĩ wathoma kiugo tigagĩrĩra nĩ wagĩa na vasi njerũ wathoma ũndũ mwerũ wathoma kuma kwĩ Ngai at least o mũthenya rĩ ũgathomaga ona toguo rĩrĩa kwaritũha rĩ ona imwe vasi no ciĩciragia na meciria maku ũkamemorize na nĩgetha waciĩciragia na meciria maku na rĩo kũhoya ũkarikania Ngai ithe Ngai tiwe ugĩte atĩ njũke kũrĩ we niĩ mũnogu na ndĩtĩkĩte ũgathiĩ ũgĩcigwetaga na toguo ningĩ ona rĩrĩa maũndũ matarathiĩ wega na rĩrĩa wĩna thĩna wa meciria rĩ na ũraigua hatĩkĩtwo mũno makĩria rĩ meciria macio rĩ matarĩ mega rĩ magarũrĩre na ciĩranĩro cia Ngai mwatha nĩ anjĩrĩire ira thĩmo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩaku muoyo wakwa wothe na tũkũina rũrũ rwa gĩthweri hebu nieleze kwa sauti ya upole nĩgetha ndoka ngũnengere ngiri ciaku 20 cia bonus kũrĩa gwa cheza star 779 hash Rudia kama vile
kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe. Bwana, nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Kubarikiwa nayo. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliye kusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole. Vitamin W. Ndizo jua vitamin ya kiugo kia Ngai tugikũrane tujinauo tujijue. Thank you muno ithe wa kurumesa gacana. Majira, come to busy evergreen we member ko. God bless you and do you good. Ona wajiro wa msoke iyo geithanirie wikuria mwena wa Nyandarua. Asanti sana. Tugithii na mbere na kanitha uyu wa Kimurikia Inoro na kiriko nĩ thirĩ ni ndaĩkwĩra atĩrĩ tũtananyua vitamin ingĩ na beneane bonus ya ngiri 20 kũrĩa gwa star 779 hash. Ni maũndũ moke magĩrĩte wega mũno makĩria, tũgĩtwarana wega, tũgĩthiĩ na mbere wega. Ni oh yes, tunapelekana vilivyo. Ni ũguo nyambe kũnengere tũtananyua vitamin ya gatatũ. Matukũ maya kwĩna maũndũ maingĩ mũno na andũ magahatĩkwo mũno nĩ mathĩna ma meciria. Nĩ atĩ rĩu ũhoro wanakinya hau maũndũ magoka wega mũno mũno makĩria. Star 779 hash ĩno nĩ bonus
ya 20,000 kuria gwacheza yani taida muhotani uyu wa bonus ya ngiri 20 uharia mathanduku-ini kwi bia na kwina bonus. Hello, ndiretha Peter Njuguna Njeri. Niwe uyu Njĩtagwo Mũturi wa Mũirũ, ndĩrakũhũra thimũ kuma kwa Inoro kwerwo atĩa Peter? Ti mwega muno Mũturi wa Mũirũ. No warahũkire wega. Wega muno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ti mwena wa Mũcatha. Mũcatha o haha Banana na matũra marĩa marigicĩirie. Rĩu rĩ bwana Peter Njuguna, ndona nĩ ũthire kũrĩa gwacheza. Nĩguo. Rĩu rĩ ndoka gũkwĩra 20,000 ciĩ thimũ-inĩ yaku nĩ wahotana. Acokia ngatho. Nĩguo. Na ngaiga mũrathimwo nĩ Ngai. Ameni. Na wĩrĩ andũ a Mũcatha, Banana na matũra marĩa marigicĩirie cheza kwĩna umithio. Nĩguo. No tinde wega na ũrathimwo bwana Peter Njuguna Njeri. Ndacokia ngatho mũno. Asante sana. Thank you. Ni ndwaigua Peter Njuguna Njeri nake. No acio nĩ ngiri 20 cia gatatũ. Rĩu njeneanĩte ngiri 60 andũ atatũ. Werĩ nĩwe ũgũkorwo wĩ wa kana. Thaa ici star 779 hash. Andũ abatara gũkorwo na airtime kana smartphone kana data bundles. Ũgathura option 3 harĩa cheza box. Mathanduku matatũ tondũ waingĩra rita rĩa mbere kwa Inoro, we ũtarĩ ũraingĩra option 2 nĩ ũgũthura Inoro. Rĩu wewe terere kũhotana mbeca bari thĩinĩ wa mathanduku mana merĩ mena mbia makĩria ma ngiri 100, merĩ matirĩ na no ciringi 99 no rikane cio thina ukuire mecio thake no igĩrĩrĩki. Cheza nĩ tũkienega telefoni BCLB license number BK0000856. Rĩu reke tũnyue vitamini ya gatatũ, na vitamini ya gatatũ nĩ tondũ wa mathĩna ũrĩa maingĩhire he kĩndũ gĩtagwo vitamini R. Vitamini R yarĩtie ũhoro wa rest, yarĩtie ũhoro wa kĩhurũko, yarĩtie ũhoro nĩ ũrabatara gũikagĩria maũndũ mothe, nĩ ũrabatara gũikagĩria ona thathithe ndũkĩhũmũkagwo. Vitamini R kĩhurũko na atĩrĩrĩ, ũgĩthoma Mathayo 11 mũhari wa 28 ĩtwĩraga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Tũtwarĩre Mwathani mĩrigo ĩyo yothe, Mwathani nĩegũtũhurũkia. Na ũhoro wa kũhurũkio nĩ ũhoro tũkagĩa na thayũ, tũkahorera maũndũ maitũ makagĩrĩra. Vitamini R nĩ ĩgũtũteithia mũno makĩria. Mũrĩmi warĩmaga o mũthenya ũtukũ na kĩnoga na kĩrwara, wĩkinya handũ agĩtarwo, ona mũruti ũngĩ wa wĩra arutaga wĩra kũndũ ategũthiĩ rivu na magĩtindĩkwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ, mũthenya ũrĩa athire rivu athiĩ ahurũka agĩcoke na hinya mwerũ. Thutha wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũbatara kũgĩaga ihinda rĩa gũcokereria, nĩ ũgũbatara kũgĩaga na ihinda rĩa gũikĩria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, komaga toro kaigania, tiga kwĩnogithia. Nona rĩu andũ thikũ ici ona matirakoma nĩ World Cup, marokĩra 7 cia ũtukũ, thaa 9 cia ũtukũ. Gĩaga na ihinda rĩa gũikĩria buratha, eherera ma stress na mĩnoga mĩingĩ, na ihinda rĩaku rĩu ũhorerete rĩ, ũgeciragia ũhoro wa Ngai no kamũthathaiya. Nawe rĩrĩa rĩothe ũrĩa rerekaga no arĩ kũnyitagĩrĩra na akanyitĩrĩra maũndũ maku, no arĩ kũnyitagĩrĩra na mũtũrĩre waku ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo mama endue haha na nderereka ũkanyitĩrĩra ũkandũgamia wega. No rikane gũikia request cia mahoya, nĩ tũkũhoya. Ndatigia vitamini ingĩ igĩrĩ awora. Kandugamia wega na igoro, kandugamia wega na igoro. Uturire nĩ ũrĩ magwa na mathiũka, thengi Ngai tondũ ndagwa nĩ ũnjoyaga, kũgwa n'ũgweno ndũngĩreka ngurumane, Jesũ mũndũ wĩrĩri. Nderereka kandugamia wega na igoro, kandugamia wega na igoro.
ucio niwe mundu ereri erere kokanyiterere erere kokandirera kandogamia wega na igoro erere kokandirera erere kokandirera erere kokandirera kandogamia wega na igoro. Kimore kia Inoro FM ni mohodiles, gishujiles, mategales, nagiadiles. Osa kwasa nyenjeire mari mancheraine mambete mitego ya ewo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe mudo ereri erere kokanyiterera erere kokandirera kandogamia wega na igoro erere kokandirera erere kokandirera kandogamia wega na igoro nakionza igango inera itakororarioa dahema wekomare fafa unjikeire Protora wambara letiono tugirio yewe niwe papa ya erere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyugegetie ngoro ya ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyugegetie ngoro ya rwimbo ruru mwega rekerio cio wa rwimbo ruru nä ruo ngiuga atä werirwo atä ngaunanga magego ti unanga mahä ona korwo magego marä oho atä bunja mivumba kama bado meno iko na manatitherå no gekenera no gabä rä rä ka no kainä Jesu bobu mwenje thengio må no nahona na båcege ng'ang'a nä ndakuona na Esther Nyambura ndågamia wega ona Susan Kuria asanti sana ona må ndå gwä two mathenge wa må rago aranjä ra arenda kwendera atumia othe agätitwo PCA Gura Parish må thå wa Umas Guild Sunday hamwe na mamua wetagwo nyina wa Mbako na ũgeithĩrie kanja wa mũrago thoma kũrĩa PCA Karen na family yanyu yothe your dad retired elder Murago na family yanyu yothe na mũrathimwo mũno makĩria na Umas Guild kũrĩa PCA Karen mageithĩkio mũthĩ nĩguo mena kiumia kĩao kĩa kĩrodi na geithĩrio nginya mũtungatĩri Simon Kamande na mũtungatĩri Festus Gĩtonga mĩrĩngo irikive nĩ ndakuona ũrathimwo mũno makĩria wa Gĩthaiga ũranjĩra family ya Gacũrũ mena Ikuru family ya Sironi Kĩmeo Ngai na Ashika PCA Shalom Church magiana muthenya mwega wa Sunday asanti sana ni Shairin Karaoke kwerwo atia kwanyu andu maroiga atia turathi atia turarora kuna tugwika atia Joseph Degoa all the way from Seattle United States of America geithike muno no geithiria nkumworia na toguo ningĩ ona Kirubesi ageithike Joshua Rohia Boston Francis Gigeke Kenani we kuria California mine wake vuja California kwerwo atia cio nĩ amwe matoigua nja wa bũrũri kĩnjo wa Brozekio mũno na matoigua me Middle East God bless you and do you good twe vitamin F wĩno-rĩ nĩ fellowship nĩ ngwatanĩro no mũhaka tũtuĩke andũ a gũgwatanagĩra na arĩa angĩ no mũhaka tũtuĩke andũ tũgathiĩ ngwatanĩro mwaki kũrĩa ũthiaga mwaki kwanyu mahoya ma mũtawa kwanyu nĩ wega kũingĩraga ngwatanĩro-inĩ nĩ tondũ weikaria we reke ngwĩre mwĩtiria ti mwega ona korwo ndaharagwo reke ngwĩre haha kinya ha Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike marũa mbere mũrango wa 5 mũhari wa 11 maandĩko moigaga tondũ wa ũguo-rĩ ũmanagĩrĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mwĩkanagĩre hinya ta ũrĩa mũtũire mwĩkaga nĩ kũmanĩrĩria ngwatanĩro tũgĩe na andũ marĩtũmagĩrĩria marĩtwĩkĩraga hinya tũtikahane mũrutwo wĩho wakorirwo na ihoru rĩingĩ mũno na agĩtigana na thukuru na thutha
he andu mamwitire gakundi mahoyaga hamwe na makona ngwataniro hamwe na mwanake uyu gikeno giake gigicoka thayo wakio gicoka stress yari nayo igithira na gicokereria thukuru matuko maya ona andu aria marahatiririo muno ni stress na depression ni tondu wakwikaria mundu na thina wake ni wega uthie ngwataniro ukaigua aria angi makiruta mawira magikiraga hinya ukaigua mundu iga muturi ndutwire haleluya ndutwire ugatwira uria Ngai agwikeire na uria anatwikira na uria gutwikira ngwataniro ama hatari itheru ituna navi nato mojesu iwe nyitania na andu mari gwikiraga hinya na mari kumagiriria tigo kuhuhura thiaga ngwataniro kanitha-ini ona ciungano kuria andu mararirio na magekirwo hinya ona to uguo ningi etha murata murigayanaga nake kieha giaku kamwira ndiragerera maya na maya no ndukeikarie weikarie ni uguthira weikarie stress na depression ni ukuhatika no twerwo umana agiriria irugendo-ini endana agai muri weru-ini kugikagia mundu kamwamurani ainyue mukagia na ugi mutikana tawo gatagati-ini ka macio mothe no ni atiriri ithaa rikihanda nigetha Ng'ang'a wa Njoroge ni egukorwo agiuka na hamwe na maundu maria aratuthagathagira mohoro-ini maitu ithaa rikihanda ni ati ithaa rihanda Ng'ang'a of Njoroge ni egukorwo haha tumenyithie kanitha guthingata aciari maigiririke ari kurunga migendere ya ciana ciao oge cia thirikari kodi ihuthere kigina kiria cirathukiirwo hari bajeti na ngirimiti ya kunina bara gatagati ka Amerika, Israel na Iran irekirwo kirore umuthe macio na mangi maingi ni ithaa rihanda na Ng'ang'a of Njoroge macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithaa rihanda eno ni vitamin F fellowship omanagiriria iyo mundu na mundu uria ungi Yare yongara gwira ya toire
Yo mwanagereria iroge doini adanaga imure weroine. Vitamin F gwataniro kugikagia na mundu kamwamurania. Are na ri witu ndamuthaitha toria Ngai aturaga muoyo mukagia na ugi. Niguo mutikana taho. Ini na ni wega muno makiria Lawrence Mwangi ni ndakuona wa mathina wa Jorog Chakareria njira njurie pere athire kuthekio muno makiria ona ngugi wa murithi wika njuko mwena wa Kamwangi Gatundu North. Asante sana and God bless you and do you good. Tugithii na mbere na kanitha uyu wa Kimuri ona wa Gaciu wa Kavyu na PCK Karimino na family ya Kavyu wa Mukona mari kuria Gatunguru na Samuel wa Ruikie Matharau wa Inoro Buchari kuria Gatura wa Ben wa Matara ni ndakuona Daniel Kigoshi. Good morning Fred Kinyozi. Asante sana na Pastor Dondo wa Muruka ugeithike muno makiria na Shiko the Apostolic kuria Kiranga othe mageithike ona Kamau Kasteni wa Igatoni thekio muno makiria na geithie Ng'ang'a wa Njoroge ona njira wi mitambo-ini. Asante sana. Tugithie na mbere turanyua vitamin ya gatano ya gutomithia na kuhurana na stress, kuhurana na depression, kuhurana na maundu maria mararituhira andu matuko maya turi ni tondu andu ni mareruta muoyo, andu ni mareuraga, andu ni mareka maundu moru makoraga na aria angi na magakua na aria angi na makeyunuha. Ni ati vitamin T ni wega tungimenywa na vitamin T eno ni Thanksgiving, ni gucokia ngatho, ni kwira Mwathani ni wega. Otoria Paulo andikeirie Thesalonike marua ma mbere murango wa 5 mweri wa 18 akimera maundu-ini mari mothe cokageria Ngai ngatho tondu uguo niguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu ari na ariu aithe witu khoro-ini wa maundu macio manyu mothe ona mari oragerera me mahuthu matari mahuthu ni wega gucokageria Ngai ngatho mahinda-ini mari mothe. Family ho yorirwo ni andu ao na yorwo ni andu ao na kwari kurito muno na mbia gutiari na maundu maria mangi maingi muno makiria na ni atiriri gatagati-ini ka maundu maya ri aruti na magikinya handu na gukiritoha muno nginya mawira mao magithuka na niri amwe ao family yori magikorwo na matuko ya maingi muno na Ngai no aria angi magacokageria Ngai ngatho makamwira Mwathani we nowe ungimenya gitumi na reke ngwire aria macokirie ngatho magikara mena mwihoko na kirigiriro no na makihota kwarahuka ringi na guthii na mbere na mutwire no aya kunegena na matuirio hau taikara thi o muthenya ukagiaga na list gugituka maundu maria uracokeria Ngai ngatho ni tondu ni agwikiire ona ukaragia ciugo cia kugathiriria na kuga ni ngatho ona ndi murwaru ona ndihinyiriirio ni mwiri uyu ona to uo ningi ucokageria Ngai ngatho ni irathimo nyinyi cia o muthenya muru na mwari wa ithe witu na weka uguo Ngai ni arionanagia Ngai ni ari kuhotanagira in Jesus name uga amen. Uyu wani wa Kamau njiraga Jehova ni wega na ndiroka nigetha ngunengere mbia ciaku ngiri 20 kuria gwa cheza star 779 hash star 779 hash na ihenya idhari ritana ruga star 779 hash cheza box option 3.
Eni yes jiraga Jehova ni wega riu giturana nigetha utorie no tofore na kwina moritu na thina wa meciria kunyua vitamin P ni vitamin ya mahoya vitamin W ni ya kiugo kia Ngai ugithomage muno vitamin R ni kuhuruka vitamin nayo F ni fellowship kunyitanagira na aria angi na kumanagira na vitamin T ni gucokia ngatho Ngai arotuonekania na tuhingerie na turumbuye na vitamin ici irute wira muturire-ini witu tugie na thayo twote gutwikania kireti-ini kia nduma na ihukanio-ini thiini wa ritwa ria Ngai thena ria murio ona ningi ona ria roho mutheru amen kuria gwacheza cheza oh yes finally brethren any draw ya 20,000 no ni bonus tondu kuria kwa mathanduku nikuo kwina maundu mega muno makiria na maundu makagira kwagira oh yes eni na biashi na hotanu muthenya mugimo muthenya wa kiro gathi gwacheza cheza mathanduku ugathura ugakorwo wi mbere uyu ni wa muhotani witu wa kana rucini rurwa umuthi wa 20,000 na ni bonus. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Oh yes, eni tuhanyoretwo muno ni mathaa aretwo Joyce Muthoni Maina Joyce Muthoni Maina niwe wahotana 20,000 namba yake arikitie na 77 eni niwe wahotana 79 namba yake arikitie na 79 niwe wahotana 0717 20,000 Joyce Muthoni congratulations kuria gwacheza cheza na muthenya mugima bia ici no irathi nambe na kwihotanirwo na guthura mathanduku nduri muhingiririe eni na maundu makagira teng'ananitie guthara na mai na thambiri no uratuma request cia mahoya ni tondu ni gukorwo ngiuka gukuhoera rucini ruru rwa umuthi ni gukorwo ngikuhoera kwa gwikia request cia mahoya mbere yo Ng'ang'a of Joroge ari guku good morning. Good morning, Reverend. Good morning to you. Asante sana. Oh yes. No tuthiĩte oro wega. Iguo. Na nĩ twaigua mwago nĩ vitamins icio watuhe rũcinĩ rũu. Nĩguo. Rĩu icio rĩ. Nĩguo. Igũtũthakaria mothiũ mũno. Amina. Nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Bogua. Nĩ ndageithĩka. Naine witũ wa IC wa kũrĩa mwena wa Elbagon. Nĩguo. Asante sana. Karibu. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Ino nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo eracinamo Inoro FM Inoro rucini. Kanitha gũthingata aciari maigĩrĩrĩke harĩ kũrũnga mĩgendere ya ciana ciao honge cia thirikari kũrĩ ihũthĩre kĩgĩna kĩrĩa cirathũkĩirwo harĩ bajeti na njĩra ĩgwete na ngirimiti ya kũnina mbara gatagatĩ-inĩ ka Amerika, Israeli na Iran ĩrekĩranĩrwo kĩrore ũmũthĩ. We promised that we are going to implement universal health coverage. President Kibaki could not do. President Uhuru could not do. We have implemented today that 1.5 million Kenyans are registered with SHA. Tunasikitishwa sana kuona mkulima anataka kupanda
mbolea haijaletwa. Kisingizio pesa ilichelewa, lakini mara hii pesa mwezi wa 7 zinaingia. So unfortunate and very sad that even we lost those 16 girls simply because of lack of parenting and lack of those values. Ithuĩ ta rũhonge rwa communication nĩ twĩkĩte ũrĩa wothe tũngĩhota hakikisha media itũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũramahe freedom ĩrĩa mehetwo thĩinĩ wa constitution. Koguo nĩ tũngĩũria thirikari na andũ arĩa maranyitanĩra ndeto icio cia kũrehe mũrimũ wa Ebola gũkũ matige ndeto icio. Koguo wa Kenya mũthiĩ na mbere na mahoya. Thaimwe cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mwene mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩtheranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩmwe ya iria iramũkĩrire igai inene harĩ budget ya tiririoni 4.8 ĩrĩa ĩrathomirwo mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ Minister John Mbadi. Ministry ĩyo ĩrathukĩirwo mũigana wa ciringi birioni 177.5 arĩ nĩ nyongerera birioni 39 kuma harĩ budget ya mwaka mũthiru. Na ona thengia wa nyongerera ĩno anyitĩte mĩmoigĩte thirikari ndĩrĩ ĩrakinyanĩria mbeca njiganu cia kũramata rũhonge rũu na njĩra ĩgwete. Njathani Kamau agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩmwe ĩrakorirwo kĩamũkĩra igai inene thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa yathomirwo wakana nĩ Minister wa Kĩgĩna John Mbadi, kũrĩa yongereirwo mbeca kuma ciringi birioni 138.1 nginya ciringi birioni 177.2. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ ruo primary health care rũgũthikĩrwo ciringi birioni 19.1 kuma ciringi birioni 13.1. Key allocations include 8.6 billion salaries for UHC staff, 19.1 billion for primary healthcare fund to finance frontline services. Mbeca cia njanjo ya mĩrimũ ĩtiganĩte irongererwo kuma ciringi birioni 4.6 nginya ciringi birioni 3.4. Ona gĩko kĩgĩna kĩa gũteithia kũrũa na mĩrimũ ta mũkingo, malaria na TB nĩ ciringi birioni 18.5. Nona kũrerwo ũguo kĩgĩna gĩa kũrigita arwaru a kansa na mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwatanagio ĩkĩranyihirio kuma ciringi birioni 8 nginya ciringi birioni 3. No Mbadi nĩ acokete akauga thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩtaratara ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia referrals oro hamwe na waki wa thibitarĩ makĩria cia kũrigita arwaru a kansa. 1 billion for construction of a cancer center at Kisii Level 5 Hospital. 300 million to strengthen cancer management in Kenyatta National Hospital. And 150 million for the expansion of comprehensive cancer center at Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. These measures will expand diagnostic and treatment capacity across the region. Anyitĩtemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte kĩgĩna makĩria nĩ kĩrabatarĩkana nĩguo kũrũgamia na kũrũngaria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ Peterson Wachira, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa arigitani bũrũri-inĩ gĩa KUKO, mena ndagĩtarĩ Brian Lishenga, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe. Healthcare is still not been given the kind of weight that is required. If you consider the global agreements that Kenya has signed, where we need to be spending something like 10 to 15% of our GDP on health. But we are still doing below. Actually, 50% of what is expected. No Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ateteire makinya marĩa thirikari ĩkinyanĩirie rũhonge-inĩ rũu. We promise that we are going to implement universal health coverage. President Kibaki could not do. President Uhuru could not do. We have implemented today 31.5 million Kenyans are registered with SHA. Today, if you go to any hospital, you'll find Kenyans queuing, and the co-payment is negligible. We have a primary health care fund. Hadire Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na thirikari nĩ yũrĩtio gũthĩngĩcĩra ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrathũkĩirwo honge ngũrani harĩ bajeti ĩrĩa yathomirwo mũthĩ wa aramithi. Atongoria ndini ya Gĩithĩramu kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ĩno makiuga mbeca icio ibataire kũgacĩrithia mũikarĩre wa Kenya mendekithĩtie cihũthĩke gũthugunda mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ arĩa makoretwo makĩongoya ona thutha wa kũrĩkia mathomo mao. Atongoria acio marĩtie marĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Salome Mũrungi aratũmenyithia. Rĩrĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ atongoria a ndini ya Gĩithĩramu kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mbeca icio ciagĩrĩirwo kũhũthĩka kũiga mĩbango ya gũcokia ngarama ya ũtũũro thĩ oro ũndũ ũmwe na kũmba mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na mĩhang'o ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kuerera mĩtũrĩre ya mũingĩ. Jambo ambalo ni zuri kwa maendeleo ya nchi. Hata hivyo wananchi wengi
wanataka kuona matokeo halisi ya fedha hizi. Kipaumbele kuwekwa katika kuunda ajira kwa vijana, kuboresha huduma za afya na kupunguza gharama ya maisha. Pia ni muhimu kuhakikisha kuwa fedha za umma zinatumika kwa uwazi na uwajibikaji ili kila shilingi iliyotengwa iweze kuwafaidi wananchi. Bajeti mzuri sio tu ile inayotangaza mgao mkubwa wa fedha, bali ni ile ambao wananchi wanaona matokeo yake katika maisha yao ya kila siku. Makiaria guku Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maugĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuonaga arĩmi magĩthiaga na mbere gũthĩnĩka o mwaka nĩ ũndũ wa kwaga thumu wa kũhanda ũrĩa ũrutagwo nĩ thirikari na thogora wa thĩ, na makauga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo nĩ gũkũgĩa na mũbango wa thumu ũcio kũgũrwo tene nĩguo arĩmi matikanathĩnĩke mwaka ũkĩte thutha wa ministry ya ũrĩmi gũkorwo nĩ ĩramũrĩirwo mbeca nyingĩ bajeti-inĩ. Tunasikitishwa sana kuona mkulima anataka kupanda mbolea haijaletwa. Kisingizio pesa ilichelewa, lakini mara hii pesa mwezi wa 7 zinaingia. Tunaomba Wizara ya Kilimo ihakikishe ya kwa kuwa wanaleta mbolea kwa haraka inavyostahiki. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugitigana na icio ciĩgiĩ bajeti nĩ atĩ hagũkuua mĩtugo ũrĩa ũcangĩire ciĩko cia ciana gũthũkangia indo na angĩ gũcina mathukuru mao umanĩte na ciana kwaga motaro kuma kũrĩ aciari. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũthikabu mũteithĩrĩria wa kanitha agatoreki akidiocese-inĩ ya Mombasa Dominic Kimengich akiuga harĩ bata aciari gũcokereria ũndũire wa gũtaraga ciana ciao mahinda kwa mahinda. Aranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Mũthikabu ũyũ mũteithĩrĩria kanitha-inĩ wa Gathoreki diocese-inĩ ya Mombasa nĩwe Dominic Kimengich oigĩte aciari nĩ matigĩte kũhe ciana ciao mataro. As we can see now with our children, it's so unfortunate and very sad that even we lost those 16 girls simply because of lack of parenting and lack of those values which our young people should have. So we see now it is a clear call that we have to be very, very close to our young people. Mũthikabu ũyũ aroiga ciana ici ikoretwo igĩka maũndũ marĩa cirona makĩhanĩka matũũra-inĩ mao oro hamwe na gũkũ bũrũri-inĩ. Children will go where they are directed. If they see the society going the other direction, they will follow that direction. For me, I think these are clear call to the society that we go back to those values which made Kenya what used to be, a country known for peace, known for cohesion, a country which really follows those values which make the society. Kimengich aroiga bũrũri na matũũra-inĩ nĩ mathũkĩte kĩmĩtugo na gũcũngĩrĩria mĩtugo ya ciana gũthũka. But we are seeing a society where everything is just about conflict, about division. This is a terrible reflection of our country. So we need to go back to those values which made us, first of all, those human values which makes us what we are. Those values which make parents to give time to their children and show them the right way. Those values which will make our society truly be a society of integrity. Mũthikabu ũyũ rĩu akĩruta ritana kũrĩ aciari gũikara hakuhĩ na ciana ciao nĩguo gũcihe mataro agĩthiĩ na mbere na kũria mũingĩ matigĩrĩre nĩ magitĩra indo cia mũingĩ nĩguo kũgirĩrĩria ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Even the resources which we have are really protected and respected because they are not ours. But when we see where there is corruption, we see how people really, the kind of what is happening, we see that we have lost those values. We need to go back to those values. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Atongoria makanitha ma kĩroho kũrĩa gĩcũa-inĩ gĩa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie thirikari ĩrũgamie mũbango wa gwaka ceceni ya kũrigita raia a Amerika mũrimũ wa Ebola kũrĩa mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Atungatĩri acio morĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie mũcayo wa Kenya arĩa monanĩtie kwaga kũiganĩra na mũbango ũcio. O ningĩ nĩ morotete mwĩyambo ũrĩa ũkoretwo ũkĩonanio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Nduale ndeto-inĩ ya waki wa gĩceceni kĩu maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Mbili.
atongoria aya amakanitha ma kiroho mucini wa Olkalau County ni Nyandarua makiaria thutha wa kigomano kia hamwe ni maugite ati ni wega thirikari guthikiriria kiriro kia muingi iguru wa kuregana na gwako gwa thibitari ino ya arwaru a murimu uyu kimiri wa Ebola na gwithema kuhinga matu makiuria na kuhinyiriria akristiano bururi-ini kuiga bururi na atongoria mahoya-ini irerere bururi uthiete na mbere kugumirwo ni mathina kiondorita tego Bishop Francis Karara ndikurareho andu aria arwaru thiini wa Kenya murimu wa Ebola nigetha mathondekerwo guku ucio ni murimu twareherwo guku kuringana na uria murimu ucio hana mundu ucio ona ungimugeithia thigino yake ni ya kuingiria Ebola na riu enduri na githimi guku githie ni ugucamania na mundu umugeithie roima na Ebola na warwara koguo ni tungiuria thirikari na andu aria maranyitanira ndeto icio cia kurehe murimu wa Ebola guku matige ndeto icio koguo wa Kenya muthie na mbere na mahoya ahunjia othe na ashiriki turire mahoya-ini bururi uyu witu ni uroka kuhonokio ni mwathani ni njitagwo mugo quarantine ndikae gwakwo thiini wa Kenya malaria thiko nini hituku thutha wa minister wa ugima wa mwiri Eden Duale kuhitukira ceceni ya TV ya Citizen tabarira-ini ya JKL akomithitie na njira nene ritana ria kuregana na gwako gwa thibitari ino kiuga no muhaka yakwo nondu uria ututhurite mawoni mwanya kuma kuri muingi wa bururi gukunjukanirwo na guikaniria ciugo gukionekana kuhitukira nyenda cio kinyaniria ni twarega wona twarwarari ona hindi ya githurano tukahota guthura ati aruto twanyanyukie matikae gwitikira ona hanini quarantine yakwo kuu kwao Gilbertam Inoro FM kuma mucini wa Olkalau County ni Nyandarua Jetago Patrice Simbili Inoro Rushini Nganga Wajoroge Inoro Shesheni hakuhe nawe Turihire nja ya bururi kuria agreement ya kunina bara gatagati-ini ka Amerika Iran na Israeli itanyitwa gwikirwo kirore umuthe president wa Amerika Donald J. Trump no hianite ndumuriri no kuhitukira mutambo wake wa X Trump oigite matanyite wona marĩkia gwikira kirore agreement iyo Iran ni kwihika kuhingura muhunguru wa Strait of Hormuz niguo gucokereria mihang'o ya ukui wa meri mihang'o ya wikiranirira kirore agreement iyo itanyitwo kwanikira mucini munene wa Islamabad bururi-ini wa Pakistan na President Trump ataririe ari na mwihoko Iran ni gutia agreement iyo niguo gwithema gucokia githagathago kia bara gitaro-ini kia Middle East riboti ya kuma mucini munene wa Washington DC niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro rucini thaa imwe na njira ithiranite ni kuhunduka na matemo wona ciahanda thaa igiri ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku niguo wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Mushi watu ginotana kanitha wa kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live Ngai gitagwo uhote kuringa murima uria ungi wa iria riri tugathoma ciraki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ikoragwo ariyo ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kurimo na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro kanitha wa kimuri kia Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makithele kwa Ngai no kutwara thimiro
Prolic maziwa nĩteithagia ng'ombe kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihu rĩayo rĩgakũra rĩtarĩ na thĩna. Prolic maziwa kuma Medicel yagĩrĩragia ũciari wa ng'ombe yaku na ĩgakũhe gacaũ o mwaka. Prolic maziwa nĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Muikari wa Nyeri na matura maria marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe. Tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 06120308845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Muikari wa Nyahururu na matura maria marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotũginotana. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House, direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irongo rĩa gatatũ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo igĩrĩ gũkwĩra irongo rĩa gatatũ. Karibu sana. Na nĩgetha twĩthagathage nĩ tũkorwo tũkĩhoya. Thiĩ na mbere na gũikia request ciaku cia mahoya. SMS yakwa nĩ 22989, X nĩ ati Inoro KE kana ati mũturi wa mũirũ. Kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, blessed and favored. Ona toguo na me diaspora ona arĩa marĩ kũrĩa live ya kwa YouTube ya Inoro FM. Asante sana. Nindrona kina Githĩnji wa Thumani, Johnny Jehia Suwa Kuria, Shege Ng'ang'a. Asante sana. Jogona Muthiro wa Gatũndũ. Asante ona Jack Maisho na Rachel Jega. Thegio mũno makĩria. Tũgĩtwara na wega na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani. Kĩa request icio nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩrekereria Ngai mabataro maitũ, tũkĩmwĩhoka ona tũkĩmwĩhokera mũtũrĩre witũ, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, rwĩmbo rwa gũtũtongoria na ũikare standby nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya, nĩgetha tũkorwo tũgĩta Ngai, nĩgetha tũkorwo tũgĩthaitha Ngai, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrekereria mabataro maitũ. Ũyũ etagwo Shiro Ann, rwĩmbo rwĩtagwo Ndahoya. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Anjĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani.
ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ, maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo, mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga, ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe, ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ, nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ndũrĩ ũndũ ũkũremaga, nĩndakwĩhoka, nĩndakwĩhoka. rathimo nginya wĩke makatha ma irathimo Ũngĩkaringa ihiga, kumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene, mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ, nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha, rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume, ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbashishi, ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ngũhoya ihoya ta rĩrĩa rĩa Daudi, ona ingĩaya kũgwa ngwe moko-inĩ maku, tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ, ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire, mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa, nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira, ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Na manatitherũ ũgatigĩrĩra mwathani nĩ ndarĩkia wega mũno mboiya na mũndori wega na mũnjiguĩre ritha
ona mumenyereri mwathani ugatiga nĩ ndarĩkĩrĩria wega ona cirika yakwa ũgatigĩrĩra mwathani kanitha wake mũrĩ Kĩainoro nĩ marĩkĩrĩria wega nĩ mona wega maũndũ mao nĩ mathi wega nĩ maikara wega nĩ matũra wega na mũtũrĩre wao nĩ waikara wega na nĩkĩo ngwenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ tũgĩtongorio nĩ Afilipi 4 mũhari wa 13 atĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya atĩ tũhotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ tondũ mwathani atũhe hinya mwathani atũteithia mwathani atũrũmbũiya mwathani we nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ marĩa mothe tũrabatara nĩ tondũ wa rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩ kwĩ maũndũ ũtangĩhota kũgirĩrĩria gũkũ thĩ no wĩhokeku wa Ngai nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ na wĩhokeku ũyũ wa Ngai nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe ona gwĩkũritũ ona gwĩthĩna nĩ okaga na agatũteithia na agatũrũmbũiya ona hĩndĩ ĩrĩa ũtarona maũndũ maku magĩthiĩ wega thiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani thiĩ na mbere na gwĩtĩkia mwathani thiĩ na mbere na kũmũhoya na ndũkamake na to ũguo ningĩ maũndũ maku wĩkage one day at a time o mũthenya ũndũ ũrĩa ũkũhota gwĩka ũmũthĩ wĩke rũciũ nĩ rwa Ngai kesho ni ya Mungu na mũtũrĩre ũkwagĩrĩre na ũkinyanĩre in the mighty name of Jesus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu uga amen ĩra tũhoe nawe okorwo nĩ ũigaga maitho hinge wĩ rũgendo-inĩ wĩ thamarĩ-inĩ tũgĩthiĩ tũgĩtwarana wega tũgĩtũra na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ atĩ rĩu nĩ kũingĩra thĩinĩ wa mahoya tũthaithe Ngai twĩte mwathani tũmwĩre Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũria au thambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ reke tũhoe nĩ tũgũgũtĩa nĩ tũkũgoca tũgũkumie tũkwambararie thengio Ngai nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũkinyia haha na gũtũma tuone mũthenya ũyũ ũndũ tũtirahoya no ũhũthũ no ĩndĩ nĩ ngatho twĩnacio nyingĩ nĩ tondũ mawĩko maku nĩ makũgegania nĩ ũgegetie ngoro citũ nĩ ũgegetie mĩtũrĩre itũ mwathani ona andũ angĩ ũkamagegia mwathani nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tuokana nĩ tũkũherana tumbũre mehia na mahĩtia maitũ na nĩkĩo mwathani tũgũthaitha ũtũrekere tũthambie na thakame ya gatũrũme roho mũtheru agĩe hamwe na ithuĩ rĩu gũthiĩ na mbere mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũririkana rora na ritho rĩa tha andũ aku othe na mbere ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire marĩa ũratwĩkĩra ona marĩa ũgatwĩkĩra mwathani rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio athuri atumia anake na airĩtu na ciana ona ciana cia ngenge othe twamaniana na kũrũwe rũcinĩ rũu mwathani nĩgetha ũmarũmbũiye na nĩgetha ũmonekanĩre na nĩgetha ũke na wĩonanie mwathani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe imera-inĩ ciothe ona mahinda maya ma heho ma mbura riũa mwathani ũrĩa Ngai na we nĩwe tũkwĩhoka na nĩwe tũgwĩtĩkia ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũririkana mwathani Ngai gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro tũrũmbũiye nacio no tũhotanĩre mwathani ũcerere hiko ciothe irũgamĩirwo kanitha-inĩ ũyũ mwathani ũihande wega mũrehe wendo wa kĩambĩrĩria na ũiguano ũririkane ona arĩa single marũmbũiye ũririkane ona marorete kwambĩrĩria mĩciĩ mwathani Ngai ũkana nĩgetha wĩonanie no tũhotanĩre mwathani Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ĩtĩkĩra gũcerera mĩciĩ itũ mwathani Ngai na nĩgetha ũrũmbũiye maũndũ maitũ mwathani na nĩgetha ona tũhotige gwĩka maũndũ mothe na ũndũ waku ũyũ tũheaga hinya na ũrĩa tũhotithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega nĩ ciana iria tũhete irokũraikia ndagwo nĩwe na andũ nĩ wega mwathani atumia arĩa aritũ ihinda rĩa guoka rĩakinya moke wega na ciana na matũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa matarĩ ciana oro maririkanaga rũhiũhaga andũ ũceragĩrwo mwathani ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũgĩtĩra hinya ona ũmwe nĩ ũhotaga aya mekĩre mwathani marathime na maciaro mahanda ciao wĩgocithie nao nĩ wega mwathani ciana iria ũheanĩte irokũraikia ndagwo nĩwe na andũ na makĩria tũkĩririkana arutwo mathukuru-inĩ matiganĩte mwathani na makĩria mwathani Ngai mahinda maya kwĩna mĩrũrũngano kwĩna mĩgomo kwĩna mĩaki kwĩna ikuũ kwĩna mbũkĩrĩra mathukuru-inĩ Ngai kwĩna mbu mathukuru-inĩ ũkana nĩgetha wĩonanie arutwo amwe marĩ o mathukuru magĩthiĩ na mbere na mathomo mao angĩ nĩ mainũkĩte marĩ o mĩciĩ angĩ mwathani Ngai nĩ meteirwo gũcoka thukuru mwathani ũkawĩonanie ũmahe ũgĩ ũmenyo na ũtaũku mwathani ona makĩria ũmateithie maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkanio gĩkĩ mwathani kĩambũkĩrĩra mathukuru-inĩ na ũthũkangia gĩkinye mũthia mwathani Ngai tũgĩcaya na ngoro
cia ciari aria maracaya mwathani Ngai etigira kuririkana arutwo othe mwathani Ngai ona riu marorete kwambiriria ihinda ria midita mutwamania na moko-ini maku na nigetha mamenyerere no magitire umonekanire no mahotane magika igeranio na magithoma thiini wa ritwa ria Jesu ririkana arutani ririkana aciari ririkana areri ririkana na mateithagiriria arutani thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugi na muigwatha ni tukwenda gukunengera ya arwaru mwathani kwera mitunde ria Jesu ahorirwo ni twamukagira uhonio mwathani Ngai mirimu yoka ni thumburaga andu ni riruo ni rehaga mathina mirimu ya kansa mirimu ya higo mirimu ya munyiginyigi mirimu ya marungo oipo kundu gutiganite gukua ciega gutengera thakame cukari arthritis asthma mirimu ya githuri mwathani mirimu itiganite ona murimu wa Ebola mwathani Ngai ni tugugwita ni tondu we ni wotumenyagira no gatugitira no kahonia arwaru etikira mamukire ohonio no mahonia thiini wa ritwa ria Jesu kiririkana arigitani othe kuria guothe mari mwathani Ngai makiruta wira waku haironda nawe ucihonie thiini wa ritwa ria Jesu agimatwete mathibitari mieri miingi na miaka mwathani uromonekane no maringire kiama moivarisho na metware thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutugiririkana arigitani othe tukwenda gucana family iria ciuritwo ni hinya mwathani ici family ikwereirwo ni andu o mwathani Ngai umomiririo magiria maithorio mahethayo waku ukaya kumarora umatirire githithia giaku gia thotume magia na thayo momiririe mwathani magiria maithori thiini wa ritwa ria Jesu andu aya mahurukite mahuruke ohoro mwathani atagati-ini gaitu mwathani Ngai kwina andu maretha mawira matiri uromonekanira magie namo kwina andu mena mawira macio mao maronaga umithio mwathani Ngai twaniana na biashara ciothe ra marambiriria aria mena cio makoretwo nacio mwathani cigie umithio na vaita ona thogora wa muturire waritu ha mwathani wionanie ni tondu witha na wi munene na wi mutugi ngoro citu mwathani Ngai ni ikunyoteire na igakwihoka rathimaga wira wa moko maitu rathima wira wa moko maitu mwathani mawira-ini maria turutaga thiini wa ritwa ria Jesu kamwathani muteithie tugie na mbia na twigomanie muturire uyu mwathani Ngai tuhote kuriha mathiri kurihwo kuriha na gugutungata kurumbuia aria matehotete mwathani haturaria mari hatikaini ya gutahwo indo ciao monekanire mwathani Ngai ona aria mari miethere-ini ni tondu wa kuhingia maundu matiganite mokire mwathani nario ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario tithero mwathani witha na wi mutugi na wi muigwatha turangire no tugitire no tumenyerere mwathani Ngai mogwati-ini maingi mitino ni mingi ikuo ni cingihite mwathani njuragano nguraro mwathani Ngai nyitano migwate nyitano cia kiahinya unyamarania ukunganiria wara mwathani twaregana maroho maya mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twarie thakame ya gaturume kuria gutauturana mihaka-ini itu muturangire no tumenyere no tugitire no rikane biratho biriri na rangiri mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu mwathani we mwihoko na mwigitio bitu niwe twetereire Ngai mwega na mutugi kwina andu mena macira ati mwako mwe na tiere na tietatu mwathani Ngai tukwenda kuneana mwathani ruhonge rwa cirithania na aria othe mena macira kioto na macionekane tugiikana na menjera na andu mario nao marumbuie kuria guothe mari mwathani Ngai no mekage maundu mega kwina angi maigirirwo na menjera mwathani kuhorwo kwao kurokinyania thiini wa ritwa ria Jesu aria angi nao menjera magarure na macenjie mitugo yao mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu mwathani muigwatha na mutugi we uhotaganagira andu aku mwathani turirikane niwe twetereire niwe twihokete niwe mwihoko na mwigitio witu nitukwenda gukwihokera mwathani mutuire wa matuko maya turi tukwihokere bururi witu wa Kenya no tongoria waguo mwathani uri wothe President William Ruto munyinyi wake Kithure Kindiki cabinet secretaries principal secretaries mwathani governors deputy governors senators MPs women reps MCAs aria othe mahetwo tongoria nginya mwena wa mung'ethaniro othe twamaneana na kuri we mwathani Ngai uthamaki wa bururi uyu wagire no gacire maundu ma bururi uyu magire na magacire thogora wa mutuire ni muingi mathire ni maingi magoti ni maingi mwathani mutuire ukarigithia morito maria mekuo mwathani ukana nigetha turirikane no tuiguire tha no tuonekanira mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu na rukambe-ini nyitite thinga na turatiria ithurano mwaka turorete ugatuya atongoria aria matwagire niguo tugukuhoya mwathani Ngai uturirikane no tuiguire tha no tumenyerere maundu-ini mari mothe Aisiraeli aria makinyire magithie makiuga ni mekwenda muthamaki mwathani makiitiria Saũlũ mwathani maundu maria mamarumirire thutha magicaya na makiona ruo nginya magicoka ringi makienda umaririkane na muthamaki ungi uguo noguo na ithuĩ tugukuhoya mwathani Ngai ni tondu we niwe ukuhotana niwe ukahota gutuhe atongoria aria matwagiriire thiini wa ritwa ria Jesu tuhe ugi umenyo no tauku mwathani Ngai ringuo ni thano rumbuia andu aku mwathani ukana nigetha utumenyagirire maundu-ini mari mothe ukana nigetha utunyamarurage no twaturage mwathani Ngai
ukaina muregora icio cinamite kwi andu matahitwo ni ndawa njohi cia kurevia thigara mwathani Ngai gayism lesbianism maundu me magigi indo cia kunungirwo kuhuhio gwithecwo cia kunina hinya cia gwikira hinya cia mwathani guthukia kuraga gucina ciega cia mĩrĩ na maundu maria mangi mwathani ukana nigetha wihonanie matuko maya turi thiini wa ritwa ria Jesu we ni tugweterera tugakwihoka mwathani ukariuna nigetha rwe bara citu ciothe ukariuna nigetha wihonanie ukariuna nigetha wonekanire andu ayaku ukana nigetha umahotanire thiini wa ritwa ria Jesu mwathani muigwatha na muhoreri we niwe tweterera tondu tukwenda guguthaitha na tukwihokia muno makiria iguru ria kanitha waku ria gwire na thakame ya gaturume urugamie wega no uhande wega mwathani Ngai na urugamie ona iraehoke kumwathani na ndungata ciaku iririkane ni wega ni aria honoketie na matahonokete marohonokana na mahonokete maturie kihonoko mwathani itikira guthaithika itikira gutuigua itikira guturirikana itikira gutumenyerera itikira mwathani Ngai kuririkana andu aku othe thiini wa ritwa ria Jesu nitukwenda gukunengera ona aria matura mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo maririkane no meke maũndũ mega na ndũkanariganĩrwo nĩ me bũrũri-inĩ wa ũgeni mwathani no mateithagie na ũikagĩrĩre maũndũ mao no kamatongia ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko na makonaga umithio wa mawĩra mao narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario Roku nĩ mahatĩrĩrĩkĩte nĩ manyenyetwo nĩ manyonyoretio nĩ magĩirwo kĩene mwathani matindĩkĩtwo nĩ merĩtwo maũndũ moru mwathani Ngai tũkwenda kwĩrathĩra na kũhoya thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ gwata wa thĩ yothe ona ũhoro wa ngirimiti ya kũnina mbara gatagatĩ ka Amerika Israel na Iran ũkinyanĩre mwathani Ngai tũrahoya thayũ wa thĩ yothe thayũ wa kũndũ guothe mwathani Ngai ũkana nĩgetha ũririkane andũ aku mwathani na nĩgetha ũtuonekanĩre ũkana nĩgetha ũtũrũmbũiye mwathani Ngai tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi ũkana nĩgetha mwathani ũrũe mbara citũ ciothe tondũ nĩ ũhotaga marĩa mothe tũngĩremwo ũka mwathani rĩu na nĩgetha wĩgocithie na ũmwe witũ ũka mwathani we ũtũhotithagie gwĩka maũndũ maitũ mothe mĩbango citũ ngoro citũ meciria maitũ marorereirio na kũrĩ we nĩwe twacũthĩrĩria gĩũke rĩu ũtũteithie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma gĩũke ũtũteithie mwathani gũtũkũra mathĩna-inĩ marĩa mothe tũrĩ ũka mwathani na nĩgetha wĩonanie kũrĩ ũmwe witũ ũka mwathani na nĩgetha ũtũhingĩrie o ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩ moko-inĩ maku twĩra moko maku mwathani Ngai gĩtũrũĩrĩre mbara ciothe na magerio no tũhotanĩre gĩtũteithie no tũririkane gĩtũhotanĩre andũ aku nĩ magereire moritũ maingĩ na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre angĩ maikaraga ũguo makemena marwa mũtũrĩre wa kũrĩa makinyĩte na kũrĩa marorete na maũndũ marĩa magereire no nĩ atĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ ũkũmekĩra ũndũ mwerũ nĩ ũkũmekĩra hinya nĩ ũkũmateithia gwĩka maũndũ mothe na ũndũ waku wĩ ũrĩa ũmaheaga hinya mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtũmenyera na gũtũrũmbũiya ũka mwathani ũtũtongorie na nĩ twakwĩhoka na twagwĩtĩkia mwathani andũ aku nĩ megũthiĩ thabarĩ kũraya na gũkuhĩ twahoya tha cia rũgendo ũtwarane na ithuĩ ũthiĩ na ithuĩ ũtũkinyie thayũ ũtũmenyereire twaregana na mĩtino twaregana na ikuũ twaregana na nguraro twaregana na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ we nĩwe tweteire nĩwe twĩhokete mwathani na twaria thakame ya gatũrũme tũthiĩ thayũ na tũcoke thayũ tũhotanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega mwathani Ngai mũigua tha na mũtugi mwathani nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe no ũtũrũmbũyagia kwĩna maũndũ mangĩ maratũthĩnia na magatũrigithia angĩ mangĩ matumire kũmagereire kũmokire atĩa mwathani hinga mĩrango yothe ĩrĩa mũru angĩgeria kũgerera nĩgetha oke atwanange atũnũhe atũthinĩkanie na atũnine na atũconorithie mwathani Ngai tũhingũre ndirica cia gwĩtĩkĩrĩka cia wendo cia ũhotani na ũhotorania na ũgacĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe mwathani Ngai tũkwenda kũneana mwathani kambuni na Royal Media moko-inĩ maku kirikana chairman witũ Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia na family yao meke maũndũ mega ũgima mwega wa mwĩrĩ hinya na ũhoti ona thayũ ona ũtorania na ũgacĩru mwathani Ngai monage umithio wa wĩra wa moko mao na kambuni ciao na kambuni ĩno na Royal Media thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega mwathani ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno kuma MD witũ wa Shirau na arũgamĩrĩri arĩa angĩ othe mwathani ahonge itiganĩte mwathani Ngai othe othe twamaneana na kũrũwe mwathani nĩgetha maririkane mwathani na maũndũ mao maririkane nĩ wega nĩ ũtuĩra othe arĩa media ro maririkana thengio nĩ amatũthikagĩria gũkwa inoro meke maũndũ mega na wongerere angĩ aingĩ mwathani Ngai no makinyĩrie wega waku mwathani Ngai no mahatũrage mathĩna-inĩ mwathani Ngai no maringĩre ciama mekore harĩa mendaga na wongerere angĩ aingĩ gũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aya monjoithagia gũkũmagacĩria mwathani Ngai na mathereme na monage umithio waku onjoithĩria gũkũ kwa inoro na gũtagathia gũkũ kwa inoro mwathani Ngai na wongerere angĩ aingĩ gũtagathia nao monage umithio wao mwathani Ngai nĩ wega Ngai ũgĩtwĩka maũndũ macio nĩ wega Ngai ũgĩtũririkana nĩ wega Ngai ũgĩtũhotanĩra nĩ wega mwathani ũkĩririkana memerekeino na bamĩrĩ ciao mũndũ rita rĩake mwathani no romekĩra no marũmbũiye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩka ũguo naniĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire
mwathani twira wa moko maku mwathani we niwe mwihoko na mwigitio witu we niwe thayu witu niwe hinya witu mwathani niwe gututeithia mwathani niwe gutuhotanira mwathani niwe gututungata mwathani niwe guthukuma riu guthie na mbere tugwigiritania nawe itikia gutuongerera witikio itikira gututheria na gutwamura twike acio benjeru tugie na uira mweru tugie na hinya mweru tugie na uhotani mweru mwathani Ngai no tugetera maundu mothe ona ero ni niwe wetereirwo mwathani Ngai we no we twihokete tugeterera ona maundu mothe kwagira mwathani Ngai we niwe tukwihoka tondu wi tha na wi hinya na wi mutuhi we mutugi riu macio mothe mwathani twamohania na kuri we mwathani ngendo tuguthie kuraya na gukuhi tukigera riera-ini mai-ini thi nyumu tugikuo tugitwarwo tugitwara tukihuthira ngari tukihuthira migithi tukihuthira ndege kuria guothe tuguthii na matwithagia indo icio ciothe tukinyie thayu tukinyie thana mathakame agaturume gia iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu mitino nditina ndiho mwathani twaregana nacio we ni wa gututeithia na ni wa gutuonekanira riu mwathani hamwe na macio kwina andu matumite mabataro kugera SMS ya 22989 kugera kuria kwa X @inorokia kana @muturu wa muiro kugera kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored kuria ngime silent listeners mabataro macio mothe ni we twonengera mwathani uturaga toke kuri we ithuothe anogu na tutigite mirigo miritu na ni gutuhurukia oya mathina maya ma andu aku aya mena stress aya mena depression aya mena githagathago aya mwathani Ngai no kiriro aya no ciuria nyingi aya mwathani mararigwo megwika ati aya mararigwo mekurora naku aya mwathani Ngai gwakiana ni marigwo tugwika ati ya mwathani mokire na rio karia kwiriti hana ria mundu ukaga ugacenjia maundu na ukageria maundu na ukagaciria maundu itikira mwathani gutoigwa na guturirikana tutherie no twamure itikira kuigwa mahoya maya maitu ona mathaithana maya maitu makinya kuri we na kiumia kiembere itu na muturire-ini witu tukwihokete na tugwitikitie na tugwetereire na tukwendete ni tondu we ni wihotaga mwathani maundu maria mothe turemagwo itikira gutoigwa na gutuhotithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na gututiragithia kugetha na gutuma tugie na thayu ona guturathima ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona ningi twacokia ngatho amen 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 itikia no ahigerio mabataro maku muru na mwari wa ithe witu ukorwo wi hau na ndwaina na mwathani na ni ukwenda kuhonoka ukuga uthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa njikaire o mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hani kira ritwa riaku ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani njiureria na Roho waku Mutheru mwathani itikira kunjigua thengio ni kunjiguira tha na kuhonokia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nie hau hani wikire ritwa riaku ndahonoka na ndaumbura amen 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 thengio mwathani awahonokia turoma menyeire thakima yo kia ritho magiakwera me hatikaini o maiguage o mahingagiria mahoya mao no macokagiria mahoya mao oya matahonokete mahonoke na manokete maturie kionoko utunathime ithuothe ugomane na mabataro maitu utuhingirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twahoya na twacokia ngatho amen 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 na oringetekia ni wahingirio mabataro maku no ukorwo wi hau na ndwaine na mwathani na ni ukwenda na ni wahonoka riu ni atiriri witheme itindo cia ria tendi uthii ukiumburaga Jesu ni mwathani wethe kanitha kuria Jesu ahunjagio nama uhoyage muno ndukae ukinya magerio-ini na toguo niki ugathomaga maandiko ona no uthii ukiinaga ta mutumia Musamaria Ngai mukone mundu banjira maundu mothe o maria niĩ ndaneka no angĩgĩtuĩka Kristo haleluya amen tukiringithia rũrũ rwa Samis Kelvin nĩkĩ kĩritũ ũrikĩre gũtirĩ ũndũ ũremaga mwathani Dadi ni anireire paranenema Samaria na Keabu ni etereire Emmanueli omoroere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwara weniwe Ngai wakere maine na nowe
Ngai kwaraganu Nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ikirima-ini tondu haha niho hotanage nikikirito gikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ikirima-ini tondu haha niho hotanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa nidanirira gekere-maine tondu haha niho hotanagĩra shidimine kupenita ibinidi talina beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ngĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondu haha niho hotanagĩra nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ngĩkĩrĩma-inĩ tondu haha niho hotanagĩra nĩndanĩrĩra neho hotana nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ na tondũ twerwo na twaririkanio nginya nĩ maandĩko nĩtũhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we mwathani ũrĩa ũtũheaga hinya thĩinĩ wa Filipi 4:13 ũrokĩhota gwĩka ũndũ o wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũgĩtũũra matukũ maya tũrĩ tũgĩikara matukũ maya tũrĩ na nĩ wega ona kũmathagia Ngai ta imagine thikũ ici rĩu andũ marokĩra 7 cia ũtukũ thaa 10 cia ũtukũ ona thaa ici kwĩna mũbira ngũrathi na mbere na nĩ ng'ang'a ũramenyithia haha anga watakie na Australia rĩu niĩ rĩu ũgĩtigĩrĩra na ũgĩũkĩra rĩ ona kanitha ũtigĩrĩre nĩ wathiĩ ũtigĩrĩre nĩ wagĩthiĩ ningĩ ndũgagĩtahwo nĩ mũbira ũriganĩrwo nĩ Ngai waku na wagĩtahwo nĩguo rĩu menya acio makĩrĩ wĩra rĩu
riu nawe ni wega ugithe kahinda ga kuiguithania na Ngai na kwibanga wega na kurora maundu maku na kuverenganya maundu maku. By the way, umuthi ni mweri 14 na thirikari ni atwiriire ati umuthi maguta ndithiro ni kugwa na ciringi 10 na twetereire muno na kwi andu angi nao mahurirwo ngundi ya nda aria marugamireire ruhonge rwa matatu maundu maria mothe merirwo gutiri ona kamwe nginya riu gutire riu nao ni metereire muno uria guguikara na uria guguthie tondu riu ri kurakirigane atia ina no tigarite tungihocia mwihoko hariwe riu ni hari mwathani niguo ngwendaga gukwira ni kwihoka mwathani. By the way, tondu maundu uria marathi no uria maraikana na maundu marerwo na ciugo nginya irumira ikanirio miario ni ateti na ona turarigwo ni atia no ni atiriri riu na irima riria tuingiririo reke ngwire ria mathire kugikinya ni ta hindi ria ya matuko ma tene riria Israeli makiremena Ngai matahirwo magitwarwo Babylon. Udio ni tugitua gutahwo ithuo tugitua ngombo hamwe na ciana citu ni mabururi maria matukombeire. Oi mwathani arotuteithia na aroturirikana na arotuiguira tha na guteithie na ndeithie na tuteithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Uga amina. Shesheni hakuhe nawe. Na tugithiete wega muno makiria ona Sakeja rajira kuria kwa githena kunyitania na family yake Kabuthe wa Mburu ukia haonekia na primary school ne andu wega marwega makinyitanire nao KK wakiritie ndamuona wa Beni wa Matara Mrs. Reverend Gitonga njira ni maratigirwo ni sister yao Mrs. Reverend Gitonga mutugatiri Gitonga wa kanitha wa ACK na ni erega kuhuruka na poreni sana Ngai amuomererie na muhe thayo no kage kumurora ona Grace Bonica corrections asanti sana urajira tijaboni wa PCM mudho pore ne gutugona mamu wao Caroline wa Boy Karaoke na pore sana Daretu Morino Wanjiko Murioki PCA Uthero Corporation Renato Tigire Friday Ngai amuomererie muthuri ciana ciari na rato the ihinda riri irito poreni sana na aria giothe maragirira mahinda marito ona aria othe mararigwo ni atia. Thank you ona Evangelist Gitonga Evangelist Dr. Samuel Gitonga wa kuria Rangata ratumirwo guturaini na kuria Gitare riu ni ati Sunday ya muritu dieti niguo aragirwo horo wake akiamuragwo gutuika elder na kanjira ngeithia andu akamia ndagakanga kuria Edarasha na Mr. and Mrs. Gitonga aciari yake. Asanti sana tukurigithia ruru ni tondu wa maundu ria maikarite to Ngai no gituhorereria makumbi ruru wa ithaka wa thunguru andu akuria mukuru-ini na matura maria marigiceirie mugeithike muno Savasino meni ndamuona muheci Jeremia Themedo aka Mofaya makuria Kayore Central ugeithanirio na Embakasi Central yothe tuina ithuothe turia Ngai uria horeragia makumbi ikumbi riria ungikorwo ri kuhovaniria na ikahovanĩria kwanyu riu reke twite mwathani uria horeragia makumbi amahoreria gioka tuthome Siraki. Oh yes. Makobe uonene ikehutana makeihoro nikieha monete tameguthira ede tagatinekao muhoreria makobe aikarite o hau erorere uria megwika makemukaira Jesu moro wa Daudi okera etugutonyerera muhoreria makobe arahoka uhorerie we waraneria uho igawa dike
wake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ mũihũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩ mũhoreria wa makũmbĩ rwĩmbo rwega mũno rwa waithaka wa thũngũrũrũ na mwathani arotũhoreria makũmbĩ nginya marĩa mothe marĩ gũkũ bũrũri-inĩ akũhoreria horeria tũhoreria tũkinyerie wega wake na tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrarũga rĩu irũngo rĩrĩ twĩna kĩhunjio twĩna ngerekano we thiĩ na mbere na kũrĩa mũri na mbere ĩyo twambe tũigue ũrĩa Siraki aroiga na nĩ thĩinĩ wa Siraki 21 Siraki 21 mũhari naguo nĩ wa 20 ĩroiga atĩa Siraki rũcinĩ tũmĩetereire ta mbathi rĩrĩa kahora ngwendaga ũnjĩtĩkie ndũgakorwo ndũrĩ gũkũ nĩ ũthamire wathiĩ takĩ aca ndirĩ kũrĩa me Vancouver kũrĩa Canada kũrĩa Vancouver Canada moja kwa moja hadi Vancouver rĩu rĩ Siraki 21 mũhari wa twendi ugaga atĩrĩrĩ kĩrimũ gĩthekaga kĩanĩrĩire no mũndũ mũgĩ athekaga kahora yes mũndũ mũgĩ athekaga ta mũthũngũ nĩguo na by the way tikuga atĩ gũtirĩ athũngũ akĩigu
nimekuwa iki gutheria hau ni tondu twiragwo atiriri ati utheke in a civilized manner ta muthungu mundu muthomu ni reke tuhuthire kiugo okay no kuri andu athomu no uge wa muciarire ri matire ona uge mundu akorwo muthomu na theke ta kariko exactly so riu tukiaria uhoro wigi wa muthekere wa mundu mugiri ni wikuranire mundu mugi itha ni athomete mabuku kana ki kana ni uge wa muciarire ni onekaga ni mundu mugi to ni athekaga mundu civilized koguo ri no kirimo ni kwanuka kuona ti kwanira ni kwanuka na nikio kariko no kio kariko is a calichism karibu uri World Cup no irathi na mbere niguo kindu kina problem ni mathaa ni moru mathari andu marokira utuku matirakoma tariu nguroraga ni thaa cigana kuria Vancouver ni thaa 7 cia utuku I think ni cia muthenya cia muthenya ni thaa 7 cia muthenya tondu ni 01002 I mean 02 ni thaa 7 cia mera na riu me Sunday niguo ta kuga me mbere niguo na mathaa o maigana ona no to ukiumireria niguo riu ni ugeithitio muno ngaithitio ngadi kuiheana mathaa ni mathiru tamenyerera wega ndugekore utari mundu civilized niguo musirakia twira Yone Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wagithĩtie kĩene ciĩranĩro nyingĩ iria cirĩ bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ũrĩa ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa mũgwanja, na ingĩ yao marekwo ciĩranĩro icio nĩ cia kuhaikia kura nĩguo magacagũra thirikari-inĩ ya gatano itĩna rĩa kerĩ mwaka ũkĩte. Hamwe na ũguo ningĩ no marakarĩtio nĩ igai birioni 230 iria cirathukĩirwo waki wa mabarabara, makiuga mbeca icio nĩ nini mũno. Robert Wamaina nĩwe waranĩirie nao. Birioni 230 nicio thirikari yanĩrĩire kũiga keheri-inĩ gũkinyanĩria waki wa barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Naikuru mũingĩ ũrĩ na mwĩhoko mũnene wa kũgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ, kuona nĩ ĩmwe ya kaunti iria irĩ na barabara kĩheri cia gũtuĩkania matũũra-inĩ marĩa nĩ kuo ũrĩmi woitheranĩte na njĩra nene. Kĩgĩna gĩkĩ kĩgĩtanywo nĩ gĩkũhũthia gũthondeka barabara ici. Ben Donga nĩ mũikari wa itũũra rĩa Baroko na arĩ na matanyo na barabara nene ya kuma Nairobi gũikũrũka Naikuru ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa thirikari kũrĩka. Nĩ tũrahoya kuona value ya mbeca ici nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrona acaina thĩinĩ wa barabara magĩthiĩ na mbere na gũthondeka bara, na ndiramenya kana no stairo iria citũ cia ũteti wa kawaida tũrorete gĩthurano, na rĩrĩa bũrũri ũkinyĩte handũ ha gĩthurano nĩ tuonaga ateti amwe nĩ mahũthagĩra njĩra ĩyo ya gũthondeka atĩ makũhũthĩra njĩra cia ũbarabara na ũteti. Andũ nĩ marore barabara iria irateithia a Kenya, especially barabara iria cirĩ na kũndũ kũrĩa tũrutaga irio. Mendekithia maya ma bajeti mokĩte ũrĩrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ũkoretwo ũgĩtabania mĩrũrũngano ya matũũra-inĩ kugĩrĩria atongoria a Ombu igũrũ rĩa gũthũka gwa barabara ciao. Rungu rwa mwaka ũmwe mũhĩtũku, aikari kuma icigo-inĩ ciothe 11 cia mbunge gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru makoretwo makĩmenereria thirikari na atongoria ao kumana na gũthũka gwa barabara cia gũtuĩkania matũũra-inĩ mao. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩũkĩra tene tũcoke tũtuĩke andũ mararwarĩra bara magakuagwo na makonia. Mathiko mekuo twĩ na thĩna mũno tondũ andũ maraigwo bara magakuo na ciande, mũndũ agĩtwarwo kũrĩa arathiĩ gũthikwo. Atumia aitũ kũmacabirisha tũkĩmatwara thibitarĩ nĩ magĩte na thĩna mũno haha. Barabara ĩno ĩhana tarĩ mũgũnda
no ngirwara ndungitwara thibitari ni ngari cia itura riri no wetheirwo mugogoteni mbukirira ici kuringana na John Kamau mutongoria wa kiama kia New Generation Aspirants NGA akiuga ndari na mwihoko wa muingi ni ugukorwo kiguneka na kuiga thi mathangu ma miti makirurungana kuona kigina kia bilioni 230 ni mbeca nini muno igiathirirwo guthondeka barabara kuona nyingi nicio thuku bururi-ini. Thirikari ya Ruto kuma riria ingerire tutimiwe na gwaka bara tumiwe na ciraniro na kuoguo na mwaka uyu ukite ri bilioni 44 hari bilioni 230 iria thirikari igite kando ni undu wa mabarari no citanyitwo gwaka barabara njeru noguo ni gukwira atiri agikorwo barabara ya mau ni getheri kirabatara bilioni 30 na maigite bilioni 40 bururi mugimari u ni gukwira atiri gutire barabara njeru igwakwo na ici turaheo no ngano na ciraniro iria cia kawaida compare na ginya cai wa State House urongererwo bilioni 17 handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ruhonge rwa ukinyaniria bururi-ini CAK ni ruthingatite nyumba cia mohoro gutongeria wigiriki na njira kumemerekia ndumiriri cia thayu na urumwe. Mwikariri gitwa ruhonge ruu Charles Karondo no aheanite ndumiriri ino akiuria memerekia gutuika mabarothi a kuheana ndeto cia thayu amwe na uguo ni akinyiriirie weheani wa thirikari hari gutongeria wiyathi wa nyumba cia mohoro toria wendekithitio ni gatiba aritie ri kaunti-ini ya Murang'a toria Victor Kinothia aratumenyithia. Mwikariri giti wa ruhonge ruru rwa kinyaniria ni ruo CAK Charles Karondo augite ati nyumba cia mohoro ni ihetwo wiyathi wa kuruta wira toria gatiba ya bururi yathiriire no indi agaciuria gukorwo na uigiririki mirutire-ini ya wira. Ithuĩ ta ruhonge rwa communication ni twikite uria wothe tungihota hakikisha media itu thiini wa bururi wa Kenya ni turamahe freedom iria mehete itu thiini wa constitution no tugio every freedom comes with a responsibility. So I really want to add amemereke itu twitikire tukorwo ni ithuĩ turatongoria kuiga thayu. Augite o mundu ena itemi ria kunyita hari kuhunjia thayu wa muingi na urumwe. Tuthikagiririo ni andu aingi na wewe mumemerekia umenye uria uraguthikiriria ti wa mwaho uyu kana uria ungi ni andu othe maguthikagiriria. Tutigacungire ngui tutikarie maundu mangihurithania andu tondu tutire na bururi ungi thutha gutire mutongoria utangihota kwirihira ndege ume no twahurithania Wanjiku o gutire mundu aingi matingihota kuingira ndege mathi mabururi mangi kungithuka mathukaga mario guku koguo nikio ndirehoya twitikire twendane ucio tendete githurano gioka gutire mundu gakuringiririo muthuri ni ugathie mwingate. Aritie thukuru-ini wa muthingi wa Kongo-ini hindi ya kigomano kia aciari arutwo hamwe na arutani na anyiti itemi angi kuria heanite ciringi milioni 3 iria iriga kuhoera cukuru ucio kuri President William Ruto cia gwaka irathi. Hindi iyo ACC wa division ya Kiharu Jackson Obati ni oritie aciari kurunga mitugo ya ciana ciao. Na kuna mali Biblia hapo inasema mzazi usifanye nini? Usimnyime mtoto kiboko. Walimu hao hawaruhusiwi kuchapa watoto kwa sababu kuna sheria za, lakini mzazi anafanya nini? Anaruhusiwa kuinstill discipline kwa mtoto wake. Na mafukuma all the learning areas kana subjects ciothe marinero. So they had a new class, new desks, lockers and lockable and new textbooks. Odio sigithiti mwega. No tukiuga thirikari tutiteithĩtie na support githomo gitu. So CBC is working here and we are implementing it in full. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Tha igire iraitukia ndagika kenda na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 3 rucini ruru njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Reverend. Yes. By the way ni da correct mathaa kuria Vancouver thaa ici ni Saturday thaa 4 cia utuku. Thaa 4 cia utuku Vancouver, Canada. Ni thaa 4 na ndagika kenda. Tukoragwo twi mathaa 10 mbere yao mbere yao maruke muturire na kimuikarire ri kimuturire na membere itu na miaka ta igana igima barakuga ni haria mwiko igiate membere ni macokaga thutha darura mathaa ma ndona atiriri mathaa ma Canada ona mo ni tofauti na Vancouver. I mean ma Toronto, sorry. Toronto ni harai. Amenye Toronto ni yo capital city yao. Ni harai hu by the way Vancouver guthie Toronto ri. Rora na thie kugerera turacire. Nigatha vario kanene. Nigatha vario kanene. Nigatha vari mathia matiganite oguo. So Vancouver ni thaa 4. Ni thaa 4. Na ndeka kenda Saturday. Saturday. Matiri marakinya Sunday. Imagine.
So no Toronto Toronto nĩ kuo thaa 7 rĩu cio tuko o mebere na mathaa ta 4 thaa 6 mathaa 3 mathaa ma kũrĩa rĩ matũhĩngĩca mũno no tũkwĩyũmia sawa sawa tikizamanie kũrĩa mwĩhoti of saa 3 asante sana Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muciĩ wa Tuginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugosha Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagosha Ngai live Ngai nitagwo kuhote kuringa bore maorio ngiwairia riri tugathoma Silaki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo nita nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ekoragwo ario ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita karatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kurimo na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro kanitha wa Kimuri kia Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makithĩria kwa Ngai no kuo twarathimĩirwo dola nini gacai kagirite ngimari nĩ thaka njerunywa tũcabaci natuo tuororo na tũkoragwo na page thĩiniĩ maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe macani ma dola maguta ma kũruga ma dola mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose dola neo vibe indo njega kuma Dollar Group. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina mũru na wina mbeca na ũrĩa ũretikania na iroto ciaku na kwa ũguo agakuhotithia gucikinyaniria Fanikisha ihotithagia atumia gwĩkũria kugerera nenda cia kinyanĩria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ Fanikisha Murimi ng'ombe yaku nĩ ĩrakũhe gacaũ o mwaka ta ũrĩa yagĩrĩire kana ng'ombe yaku nĩ ĩracererwo kwenda ndume Prolic maziwa kuma Medicel nĩ supplement na minerals iria irateithia ng'ombe yaku kwagĩrithia ũciari na kuongerera iria na njĩra nene Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tucerera wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044 karibu mũciĩ ũyũ wa Tuginotana Inoro shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi Muciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona via
biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ wa ũtugi na ũtana Muikari wa Nakuru na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũkawa wabici itũ Nakuru Town Muthaiga Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka muikari wa Nakuru karifo mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana Inoro ceceni hakuhĩ nawe kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ninagũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana rĩrĩ nĩ irũngo rĩa kana arĩa kanitha ũyũ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ndĩrakena nĩwe harĩa hothe ũrĩ na ndĩrona nginya Joseph Gathu akĩnjĩra kũrĩa kwa Nyeri marathimĩtwo mũno na me mĩtambo-inĩ atwarithia ngari atwarithia boda thi arĩa othe mwĩ mĩtambo-inĩ Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na mũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na madamu ũgwĩtwo Joyce Mũrabu wa Joyce Sunrise Medical and Technical College kũrĩa Kĩganjo Thika usalimike sana mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩngo iri wa Kibe nĩ ndakuona asante sana ona Kĩmotho wa Gĩcũkia ranjĩra gũ celebrate ordination ya Reverend Dan wa Home PCA Thika Township it is Kĩmotho Gĩcũki wa Iva thengio mũno makĩria na aramũrwo mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ndirahĩtia asante sana nina wa mũtonya wa kũrĩa Plaza nĩ ndakuona na Miriam Mwanya Makema nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ Mwathani ona to ũguo nĩ atĩ rĩu Mbũrũ Matigari nĩ ndakuona nĩ ndona Jamba wa Makutano Masagana nĩ ndakuona Reverend Father Nicholas wa St. Spiridon Orthodox Church Ũthĩrũ rathimwo mũno nĩ Mwathani Julius Julius nĩ ajĩra nĩ akonfirm ũguo mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge Iga tondũ akoragwo kũrĩa Vancouver kĩnjĩra nĩ 10:19 thaa inya cia ũtukũ na 19 PM Gudi Karanja nĩ ndakuona ngiona Mwatha Bob wa Makombo kĩthengio mũno Wachira wa Mĩthanga agĩcokeria ngatho arĩa othe maramanyitĩire hĩndĩ marahurũkagia baba wao retired elder Mĩthanga wa mũitĩrĩri Joseph Mĩthanga mũitĩrĩri wa PCA Turi akiwa succession yothe PCL Bagon Presbytery Modeta Reverend Mutura Mũirũ family na arata kuma guothe bũrũri-inĩ agĩcokia ngatho Elijah Ngari wa kũrĩa Kakĩmi nĩ ndakuona Rusha wa Twana Cũcũ Wendo wa Magana Tetũ Nyĩrĩ KK wa Kĩrigiti nĩ ndakuona mwena Ezi Karani wa Queen Santi Sano na Charles Majioka kĩnjĩra family ya Kamau Kĩrung'o kana Kĩrĩro Evathi Werũ Mũrũ matigĩtwo Nancy Wanjikũ Kamau kaurũkio wa Kerry next week na mweri 16 kũu Werũ Mũrũ Mwarimũ Jagoni ũrathimwo mũno kuweta na alikorwo ũguo andũ marokĩra kuona mũbira wa World Cup korwo ũguo nĩguo mendete kanitha korwo ũguo nĩguo mendete Ngai tarũara nĩjue megũkĩrĩte kĩndũ kuma na mũbira ũrarĩ kuo thaa mũgwanja wa Brazil na Morocco maraima draw ya 1-1 rĩu gũtukererwo andũ magĩkoma na magĩũkĩra nani arotũteithia na arotũririkana mũthenya ũngĩ Njogo wa Icagaciro Tetũ Nyĩrĩ thengio mũno makĩria na Pastor Gatiba thengio asanti sana tũgĩtwarana na mbere na mekũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored God bless you and do you good ona amũkinyerie wega wake ona Esther Karanja wa gwa Kairũ Mbũgua wa Kamanja asanti sana ona Njoki wa Ndũng'ũ thengio mũno makĩria wajira mũrĩ arathime mũno kũrĩa Kabũnge ona Jawanshi Kĩgwa make Taraji mamu wao Jeni wa Ngũgĩ Kĩgwa Kanunga Gatanga na Shiko the ICK Kanunga Gatanga othe marathimwo mũno makĩria ndĩrenda rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ngerekano na to ngerekano tondũ nginya rũcinĩ rũrũ
nĩ tũgũkorwo tũkĩhunjĩrio na tũgũkorwo tũkĩhunjĩrio nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Dr. nĩ Bishop actually Bishop Dr. Teresa Wambui nĩ agũkorwo agĩtũhunjĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Koguo thiĩ na mbere na kũrĩa mũrĩ haha na ngeithĩrio Fish Fraternity yothe tũkotio nĩ patron o Joyfrey Mũngai ya mũndũ ũgwĩtwo Chris Mũritũ wa B Joan wa Star Travel and Tours othe akarira wote mũrathimwo Fish Fraternity handũ ya rũma na Ngai amwĩke maũndũ mega na Joyce wa Kĩbuo geithĩke Mrs. Mweshimua Kabiro ugeithĩke mũno makĩria na bamĩrĩ cianyu ciothe na maitũ Roithi ageithĩke na nyina wa Tony othe msalimike sana wa Gogo Bridget ile ndakuona ona toguo ningĩ John wa Kaidmanine ndamuona. Rĩu tũraingĩra thĩinĩ wa ngerekano mĩaraho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twambararia na tũgoca watheru na twĩra watheru nĩ agĩrĩire na twambe twĩrathĩre na tũrathĩre moko maitũ tuge maya nĩ marathime tuge maya tũrĩ arathime na nĩ gũkwagĩra mũno makĩria in Jesus name. Tagwo Frozi Wangoi kubarikiwa nayo. Imurikia Inoro ni kigosho tu. Shesheni hakuwe nawe. Miara manana ugaseru
Ni maya moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrehutagia agĩgatherema etagwo Frozi wa Ngũi na nĩ atĩ kiumagara na ngĩhũndũka ndĩ mũrathime na ndĩkoragwo ndĩ mũrathime maũndũ-inĩ makwa mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na nĩ Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mothe ndona ona agĩthĩnju wa thumani othe marĩ gũkũ na kũrĩa kwa YouTube ĩni nĩgetha matikoige atĩ nĩ tũmatiganĩirie YouTube ya Inooro FM nĩkuo ndĩrenda nĩkuo ndĩ thaa ici na maũndũ makagĩra kwagĩra mũno makĩria ndona say wa keyboard tiondi sana hamwe sana nĩ ndona David Muriuki Phineas Mwetire Muru Town well represented asanti sana ona Gladys Muriuki nĩ ndamwona na Aris Marware Abu Dhabi ona to ũguo ningĩ Sakaraja na shirika Rwanda ya PCA mathĩra na rĩteti PCA magĩe na Sunday njega John Njehia Gĩthumu Kandara ũroiga twĩ hamwe mũno gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ naguo nĩ wotũginotana kanitha naguo nĩ wa Kĩmũrĩ njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andĩithĩtie akamenyerera na akangitĩra maũndũ-inĩ mothe makwa ĩmwe kwa ĩmwe tũraingĩra thĩinĩ wa ngerekano na nĩ harĩ kamwana keho na kamwana gaka getagwo Kabirũ na kamwana gaka nĩ kaheirwo wĩra warĩ mũhũthũ mũno nĩ baba wao na wĩra ũyũ gabatiĩ kũruta mũgũnda wao Kabirũ nake rĩ wewe ĩni Ngai ũtwambĩrĩrie kũrĩra marĩbũ twamũrĩrie ahonokia kĩrega rĩu nginya ndamwĩra ngũrĩra irio korwo na wĩra wakwa tunakuriria wewe marĩbũ unanisikia oh yes nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo bado hajabadilika sasa simbi nalia mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja michezo ya utoto tulicheza pamoja sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga si yeye peke yake ninao wengi rafiki niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili wengine wamekubali wamemwamini Mwokozi Yesu amewasamehe amebakia Malebo tafuta aninunulie changa bangi sigara na bia nikimwambia Malebo ninunulie chakula matusi atanitukana amelalia masikio amenitusi Malebo uongo kuninenea mimi nimemsamehe najua tatizo lake yeye mfungwa wa dhambi anataka ukombozi atakapokubali Yesu atamkomboa na kuita Malebo uje kwa Yesu tubu yeye ni mwenye huruma atakusamehe kabisa jina lako la Malebo litandikwa mbinguni utakuwa kiumbe kipya ya kale yote yapita Kĩmũrĩ kĩa Inooro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na giathiles
walivyokuwa mbali, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha. Ameshabadilika, sio mrefu wa kale, sasa anayehubiri injili yake Mwokozi. Na wajua vizuri pili na tatu pamoja, walivyokuwa wakali watoto wa mtani, sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu ya Mwokozi daima. Yesu anayekupenda, njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina cha kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha. Anakuita ulivyo, uja kubadilishe. Acha kutia mashaka, anajua kazi yake. Kazi yako kuamini, kutubu makosa yako. Ni marebo. Ni marebo. Wewe okoka marebo, usikuwe hivyo. Hata matiga gwetaria ange marebo no marihoka. Marebo mazokere mwathani mahonoke. Ana hena risi haha ndona ya Ruto nirichojeka kuria gwa team president Favored ti Olivia Kevas ke Motherefti Jose Mokorino Kadi Ramire Waithira Mwangi mwarimu ticha tena muraigwa Kaviro ahana marebo therapist Darren Joseph Diage kuona thekio muno makiria ona Savasino Madiage muno akijira mamu wao agiana sare jegeta wakadri ni Jerry wa Maika na nyina wa Buti ari Muranga turi Mogeka kuria Kadiro Village. Asanti sana urathimo mutu gateri Rura Lawrence weithania kuria kahara zikangetha wa moko ithekio muno makiria ukanjera nyadi gaigo itheria diko ni Jeni wa dia thuru wa PCA Jogwine na Dr. Paul Givishoga ithania kuria kanitha wa PCA Kirogo ya Township Thanksgiving out in Sako ya miaka 50. God bless you and do you good. Ona gethua ko inenda kumugona ajira bahati mtu hamwe muno na Miriani Boro arajira ndaga ithio kuma githunguri guthie Ruiro ne ngari cia Kenyari ngari cia Kenyari ngari KDN 379X driver tagwo Gideon aya matiumaga mitambo-ini ya Inoro FM marathimwo muno makiria tugitwarana wega na tukihoka Mwathani na tugitikia Mwathani na tukimwirekereria itondu Ngai ni arumbuyagia andu ake na akamahotanira maundu-ini mari mothe. Jona Muburu thaniria kuria kagweta na family yothe ya maitu hana wake vuja matongoretio ni Waithuki nyina wa Shiro Peter Boy Mase ya mudogo wetu Fasha kimwana Kimani mudogo wetu nyina wa Jogona nyina wa Masharia ciothe na family shanyu musarimike sana na geithanirio kuria githunguri kwa Wairera John Kanga thekio muno ni ndakuona urathimo ni Mwathani mauto-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na first mayor ni ndamuona Faris Shege na geithia wa Njoroge muno ni murata wa family yaku athie kanitha ya IC Naivasha town mwena nyina wa Shege wa kune first mayor Faris Shege thekio muno Bishop Waroke mithegio geithania kuria Mushatha Banana urathimo ni Mwathani tugitwarana wega tukihoka Mwathani tugitikia Mwathani ni arumbuyagia andu gatwatiganira nawe Kaviro ni aheo wira na wira uria kuruta mugunda-ini na uria wahe Kaviro wira ri na wira uyu ndwari muritu muno wari wira munini ni ithe riu nake Kaviro wa rucini ri akirwo ni ithe atiriri haria rugiri-ini ri hena muti wa iembe handite na ndahandai uria urikagwo rucini ri weri urithia ugaitiriria mai na ni ati Kaviro erwo wira uyu akiuhuthia tori amwe mana huthia wira Kaviro ahuthia wira uyu ri ringi na ringi agaitiriria mai ringi na ringi ndeguitiriria muti ucio mai na ni atiriri
kwa kinyaga handu rĩngĩ Kabirũ koro nĩ arathiĩ gũthaka na arata ake okorwo nĩ ta mũbira ũguo ndegũtinda agĩitĩrĩria mũtĩ maĩ we agathura gũthiĩ gũthaka na arata na nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ agĩkaga ũguo tondũ nĩ arathĩkĩra ithe na ndekwenda kũmũhĩtĩria na nĩ ekwenda kũmwathĩkĩra na nĩ ekwenda gwathĩka mũno makĩria na rĩngĩ Kabirũ akĩrutanĩria mũno akĩona ndegũcoka gũtiga kũitĩrĩria maĩ agĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria na matukũ mathiathia na mĩeri yathiathia na mĩaka yathiathia rĩ kamũtĩ karĩa gagĩkũra ũgĩtuĩka mũtĩ mũnene mũno wa maembe hakĩgĩa kĩruru maembe maingĩ no thaka kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe na rĩrĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ kwagĩire na riũa inene mũno rĩarire kũu itũũra rĩao no mũtĩ ũyũ mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ mĩingĩ ĩkĩũma na ĩkĩhoha nĩ wega ũmenye atĩ ũtiganu wa kũhoha na kũũma kũhoha nĩ kũhwererekera ũguo no kũũma nĩ gũthira biũ na nĩ atĩrĩrĩ mũtĩ ũyũ wa mĩembe ũyũ noguo watoborire nĩ tondũ nĩ warũmbũĩtio wega nĩ waitĩrĩrio maĩ wega mĩri yaguo nĩ yehandĩte wega mũno makĩria na ithe wa Kabirũ we no gĩthima irũ ahũraga na akĩra mũriũ atĩrĩrĩ irathimo nene ciumanaga na ciĩko nyinyi cia gwathĩka atĩ irathimo nene ciumanaga na ciĩko nini kana ciumanaga na ũhoro wa gwathĩka na njĩra nguhĩ nĩ igai gwathĩka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gwathĩka nĩ kũrĩ umithio gwathĩka nĩ kũrĩ kĩheo gwathĩka nĩ gũtoranagio gwathĩka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria na rĩngĩ rĩ gwathĩka nĩ wona Kabirũ hĩndĩ akinya mathi gũthaka na arata ake kaigua tate gũitĩrĩria mũtĩ maĩ rĩngĩ nĩ ekũitĩrĩria na rĩngĩ nĩ kwaringanaga na maũndũ ũrĩa marathiĩ no nĩ atĩrĩrĩ gwathĩka kwahota kuoneka tarĩ ũndũ mũritũ kana gũtarĩ na umithio kĩambĩrĩria no mũico nĩ kũgĩaga na maciaro ciĩko nini cia gwathĩka na wĩhokeku ũmũthĩ no ikũhingũrĩre mĩrango mĩnene rũciũ nĩ tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 19 maandĩko moigaga angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra na wathĩke nĩ ũrĩrĩaga irio njega kuma bũrũri ũyũ kana cia bũrũri ũyũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ athĩkaga tu athĩkaga nĩ tondũ gwathĩka nĩ igai gwathĩka nĩ kũrĩ umithio gwathĩka nĩ kũrĩ kĩrathimo gwathĩka nĩ kũrĩ kĩguni gwathĩka nĩ kũrĩ ũtorania gwathĩka rĩ nĩ tũtoranagia maũndũ-inĩ marĩ mothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo atĩ wathĩke biũ na wathĩke no ũtuĩke mũndũ mwathĩki na wendo tuĩke mũnene wĩnyie wathĩkĩo tungatagĩre andũ othe kĩeo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire andamwĩri ocia arĩonaga na mĩnoga ciothe no othithi ino no mũhaka wathĩke na ithuĩ twĩragwo atĩrĩrĩ ona ũhoro wa wathĩki-inĩ rĩ wathĩki ona ũkĩrĩte igongona yes wathĩka gũkĩrĩte igongona athĩkaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ athĩkaga na nĩ gũkwagĩra athĩkaga atĩ kũigua mathani nawe oka mahingia nĩ gũkĩrĩte maki mothe naguo wenda nĩ ũgatuĩka igongona nacio thaiga atoria cira wa Ngai nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga athĩkaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ athĩkaga nĩ tondũ mbeũ ya Ngai one Ruce wa Ng'ang'a mbeũ ya Ngai ndiũmaga ndĩhohaga nĩ mana ti itherũ Tũgĩkurunoka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ
Mbeũ ya Ngai ndiũmaga na ndĩhohaga na ndĩcinagwo nĩ riũa. Ngai no ametũragia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thengio Ruse wa Ng'ang'a kana tigwo Ruse Pius na mũndũ gwĩtwo Martin Anunda Maitai. Yeni na mheshimiwa Jeremia Themedo aka Mova ya kuria Kayore Central na Embakasi Central. Asante sana. Aya ni amwari amari kuria live kwa Facebook kwa page ya Inoro FM na Ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ President Favor na aria me silent listeners na kuria kwa YouTube aria hothe uri Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega arokũrũmbũiya tũkĩhoya na tũkĩhoka Mwathani na tũkĩrekereria kwĩ Mwathani na tũkĩra Mwathani atũririkane na aririkane ona ciana citũ na arutwo othe na aririkane ona bũrũri witũ na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona wakaboko kuma Kamae nĩ ndageithĩka mũno makĩria na gĩthĩnji Sadamu wa kũrĩa Tuthũka Ngĩma. Asante sana, urathimwo nĩ Mwathani. Na ndĩrongeithie Reverend Jane Loss andĩ Gathuthi-inĩ Parish Kĩrĩnyaga Diocese nĩ from Reverend Mary wa ACK Mairũ-inya Parish kũrĩa mwena wa Nyahururu. Ngigĩ wa Rũkũ-inĩ Band Forest wajira ndĩ loud and clear mwena ũcio. Inoro rĩtũre na Ngai agathwo na nĩ thengio na wothe ũtũthikagĩrĩria. Ngai wa mwero gwĩka maũndũ mega. Rũcio wa Kũmbũka nĩ ndageithĩka, thengio mũno makĩria. Tũgĩtwarana wega na tũkĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ithaa rĩkĩhanda mohoro-inĩ maitũ, ithaa rĩkĩhanda nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na mamwe ma marĩa aratũharĩria nĩ mũingĩ wa Naikuru gũtetia bajeti nini ĩrĩa ĩrathukĩirwo mĩako ya mabarabara bũrũri-inĩ. Nyũmba cia mohoro gũthingatwo itũgĩrio ũigĩrĩrĩki rĩrĩ twerekeire ithurano nene na ngirimiti ya kũnina mbara gatagatĩ-inĩ ka Amerika, Israel na Iran ĩrekanĩrwo kĩrore kĩrore mũthenya wa ũmũthĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Shesheni hakuhĩ nawe. Nina nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Ngai na kũmwĩrekereria na kũmwĩra tũririkane na tũrũmbũiye maũndũ-inĩ maitũ mothe na tũtongorie na tũhotanagĩre na gatũnyamarũraga rĩrĩa kwaritũha na rĩrĩa kwarũra na rĩrĩa guoka maũndũ maingĩ na nĩ atĩ ona mũtũrĩre-inĩ ũtwĩhoke Ngai. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na rĩu nĩ atĩ tũrethagathaga nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kĩhunjio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na tũrahunjĩrio nĩ Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Karibu sana tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga. Mwathani witũ agocwo. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Unjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation Gospel Ministry ikoragwo Ndagurĩti Kaviria. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndĩroya mweke tũgayane kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 48 and verse 22 ĩrauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Jehova ekuga ũũ, andũ arĩa aganu rĩ matirĩ thayũ makagĩa naguo ona rĩ. Reke tũhoe. Kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe, ũrĩa wothe ũkũigua kiugo gĩkĩ kĩrotuĩka kĩrathimo kũrĩ we. Thengio Ngai tondũ nĩ ũgũtwarĩria na kiugo gĩaku, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mũru thĩ ĩno ta kwaga thayũ. No ũkorwo na indo ciothe na no ũkorwo na kila kĩndũ ũcoke wage thayũ. Kwaga thayũ rĩ nĩyo thũ ĩrĩa nene ya mũtũrĩre waku. Nĩ ngwenda gũkwĩra maũndũ matatũ marĩa matũmaga mũndũ aikare atarĩ thayũ. Hĩndĩ ĩrĩa Adam na Eve mehirie mũgũnda-inĩ wa Edeni, kĩndũ kĩrĩa gĩokire thĩinĩ wao nĩ kwaga thayũ, nĩ tondũ nĩ mehirie Ngai, ngwatanĩro yao na Ngai ĩgĩthũka. Hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ aingĩrirwo nĩ ũiru nĩ ũndũ wa Daudi, kĩndũ kĩrĩa kĩaingĩrire thĩinĩ wake nĩ kwaga thayũ. Mwathani witũ agocwo. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mehia rĩ nĩ matũmaga mũndũ age thayũ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ ũtũmaga mũndũ age thayũ rĩ wĩtagwo kĩmako kana anxiety. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩmako rĩ kana anxiety rĩ nĩ thũ ya mũtũrĩre waku. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ aingĩ rĩ nĩ magĩte thayũ ihinda rĩrĩ tũrĩ tondũ biacara ciao nĩ ngũu. Rĩu ningĩ rĩ ciana nĩ ciagire bithi, nyũmba nĩ hingirwo, angĩ matirĩ mawĩra.
riu ni kuri andu mena kimako maroria atiriri riu ngwika atia ni tondu wa maundu uria mandigiceirie ni ngwenda gukwira wega atiriri ati kimako ri ni gitumaga mundu age thayu wi hau na wina kimako umuthi ri ni giguthira haleluya kwina undu ungi wa gatatu utumaga mundu age thayu uhoro wa kwaga kuohanira mwathani witu agocwo hindi iria mundu aingirwo ni roho wa kwaga kuohanira ri ni kuri roho muingiraga wa kwaga thayu njoke ngwire ati muthikiriria witu hindi iria riothe ugukorwo mundu akuhitiirie ri tahiuhaga kumurekera ona mundu angigagwika undu muru atia ri tahiuha kumurekera ni tondu wa murekera ri ni wegira na thayu waku na ni wegira na thayu kuna ona no hari undu ungi utumaga andu morwo ni thayu hindi iria mundu orwo ni mwendwa wake tariu uguo turonire uguo ciana irahereire macukuru-ini ni kuri andu marorirwo ni ciana ciao kana mwana na ni ngwenda kumera pole muno Ngai hamwe na inyui ni kuri andu moritwo ni andu ao mirurungano-ini na andu acio ni magite thayu tondu tumonago na TV-ini uria mararira ni kuri andu angi moritwo ni thayu ni biacara ciao kugwa angi nyumba ciao gucinwo na biacara ciao gucinwo riu maundu macio ri ni matumaga mundu age thayu no ni ngwenda gukwira ni kuri Ngai uria uheanaga thayu na ni egukuhe ihinda riri ni tondu wa mathina maria mekuo andu ni makonetwo muno ukahe ni ukwina mawira na guku mabururi ma nanja na hindi yo gutiri ni gutunywo riu waririkana mbeca icio ringi ngia ni cia gukomba ukaga thayu riu ni ngwenda gukwira atiriri kwina umwe tu uraheana thayu na niwe Kristo na niguo thayu ucio ngureheire studio ngwire atiriri gutiramakania ni undu uriku wi thiini waguo amukira thayu wathani witu agocwo riu ni ngwenda gukwira atiriri thiini wa ibuku ria Johana 14 verse 27 Jesu akiariria arutwo ake akimera atiriri thayu niguo ndamutigira thayu wakwa niguo ndamuhe na ti ta uria uheanagwo ni andu a guku thi haleluya ni ngwenda gukwira atiriri ndi muthinjiri Ngai na ni njukite na kiugo giaku gukurehere thayu ni undu uriku ucio uratumite wage thayu haleluya ni muthuri waku orire mucii ni ngwenda gukwira ni egucoka Bwana Yesu asifiwe ni ciana ciaku ciagite mawira na ni ciathomire ni ukuona ni ukugia thayu ni undu uriku ni biacara yaku iraguire ni ngwenda gukwira atiriri kindu kiria giothe gitumite ogie wage thayu umuthi ni kuri na thayu uria uraheanwo ni Kristo Bwana Yesu asifiwe na ngwire wega atiriri ati Ngai ri no ngikuhe thayu hatire mundu ona umwe ungikuhe thayu tiga Ngai we mwenyewe mwathani witu agocwo riu ni ngwenda kuga atiriri gutiramakania ni undu uriku kana uriku urakwagithitie thayu no muthenya wa umuthi Ngai ni arakuhe thayu Ngai ni arahe bururi witu thayu ona thiini wa makanitha maitu ri ni kwagite thayu ni tondu hindi iria andu maundu mao magwite ri kanitha naguo ni wagaga thayu ona makanitha-ini maitu ni gukugia thayu ona micii-ini itu ri ni gukugia thayu maundu maria mothe marokite magatuma twage thayu ri umuthi ni ngwenda gukwira ati ni gukugia thayu haleluya reke tuhoe Ngai witu we wi hinya na uhoti itikira mwathani umuthi mundu wothe uratuthikiriria na ngoro yake ndiri na thayu ni amukire thayu ria uheanagwo niwe ritwa-ini riaku Jesu maundu maria maratumite age thayu kana ni maciana ciake kana ni ma muthuri wake kana ni mawira make umuthi Ngai itikira kumuhe thayu heana thayu bururi-ini witu heana thayu makanitha-ini maitu heana thayu Ngai ona matura-ini maitu na wona weka uguo ri ngumo na ugoci na gitio giothe ni ciaku haleluya Ngai akurathime mwathani agocwo ni ngwenda gukwira atiriri itana gutwara mwena uria ungi wa studio onigetha ngunengere ndungata ya Ngai muturi wa muiru uria tuterebaga wega thiini wa kipindi giki ngwire njitagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga na hunjagia na kanitha witagwo Church of Revelation God's Farm Ministry na ni ngoragwo na huduma Tuesday and Friday kuma thaa 4 nginya thaa 10 ya 1-on-1 ukoragwo na undu igua ndungira mundu ni kuri undu ugaga ati ugakua naguo ni kuri na matigari kwina matigari ma Ngai mararugamirira miturire ya andu ukatuhoe na tuigue uria iguru rirauga
mwathani witũ agocwo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 176 376 0723 176 376. Ndakuhoera ũgĩe na wiki njega ĩna kĩrathimo. Tũgĩcokia ũhoro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kwĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Shalom. Shalom, shalom, shalom. Thank you Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Nĩ kiugo kĩega na ũrathimwo mũno mũno na tũthiĩte wega na mbere. Rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria irũngo rĩa kana. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Abuci mwena wa kĩa mũtũ mwene kĩa mũtũgũ, na we wothe wĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndakuona. Ona Georgina Maina ũgeithanie, Susan Maina ũgeithanie kũrĩa gũgwĩtwo Rũngai. Ũmũthĩ tũrathoma kanitha wa KAG Kagera-inĩ. Wena retired Mwangi Hagai, thengio mũno. Isaia mũkũ-inĩ wa Marakweti ona nĩ ndakuona. Asante sana, tũgĩtwarana wega na tũgĩthiĩ na mbere. Tũkũringithia rũrũ tũmũkumie Yesu Kristo. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe na guoko, na kana tiguo Mbenja Kei na Kĩnyua wa Mũthũre. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno kũrĩa guothe mũrĩkoragwo, kũrĩa guothe mũrĩthiaga, kũrĩa guothe mũrĩgeraga mũtũrĩre-inĩ wanyu na mwĩkĩre-inĩ wanyu wa maũndũ. Thayũ ũcio wa Kristo ũromũikũrũkĩra
agiai naguo na mugie naguo kuna na asante sana haria hothe uri riu turaigira irungo ria gatano na ria muthia ria kanitha uyu wake murikia Inoro getwo na wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangire uguo igire gukwira ndirakena niwe ni gutwarana hamwe na ithwe na guikarania hamwe na ithwe na guthina mbere na kugwatanira hamwe agahoya ngwataniro rotura na wega uingihe wa kugwatanira ona kuhujia horo wa ma riu twaruga irungo riri nginya twina DJ Maki George Musampere in the mix twina nginya kihono komita ndugathi haraya ng'ang'a wa Njoroge ari guku. Good morning to you. Good morning, Reverend. I'm fine and good. Oh yes, not to the wega. Ndona mundu gwitwo Adimiro King'ori. Neguo. Akijira tumuheanire pole kuri family yao. Family yothe ya ng'ang'a wa Gatwe. Nimatigitwo ni antu wao Amerika Nyambura kuma PN kuria Mwendando arahurukire na ukuru wa miaka 100. Pole ni sana mundu gwitwo Adimiro King'ori. Riu ri ina ndagika imwe neguo na ithatu neguo na dika ni ndonete message ya rire dikano na mionete ya muthurira murato itogito Alex wa Inoro Nyahururu Inoro Nyahururu ni atigitwo ni mamu wao nake ni atigitwo ni mamu wao mamu Lucia Muthoni Mwangi. Yes. Nyina wa Alex wa Inoro kuria Nyahururu poleni sana neguo gwitwo Alex wa Inoro kuria taoni ya Nyahururu neguo riri mugitigitwo ni mamu neguo Lucia Muthoni Mwangi. Ngai witwa mumiririe mahinda-ini maya maritu neguo. Asante sana na ira ithatu cia rucini Yone Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mwingi wa Naikuru gutatia bajeti nini rirathukiirwo miako ya mabarabara guku bururi-ini. Nyumba cia mohoro guthingatwo itogeria wigiriki riri twerekeire ithurano nene na ngirimiti ya kunina mbara gatagati-ini ka Amerika, Israeli na Iran irekiranirwo kirore umuthi. We promise that we are going to implement universal health coverage. President Kibaki could not do. President Uhuru could not do. We have implemented today that 1.5 million Kenyans are registered with SHA. Tunasikitishwa sana kuona mkulima anataka kupanda mbolea haijaletwa. Kisingizio pesa ilichelewa, lakini mara hii pesa mwezi wa 7 zinaingia. So unfortunate and very sad that even we lost those 16 girls simply because of lack of parenting and lack of those values. Communication. Te uria wothe tungihota hakikisha media itu thiini wa bururi wa Kenya ni turamahe freedom iria mehete itu thiini wa constitution. Koguo ni tungiuria thirikari na andu aria maranyitanira ndeto icio cia kurehe murimu wa Ebola guku matige ndeto icio. Koguo wa Kenya muthie na mbere na mahoya. Ithaa ithatu cia rucini guku ni kwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya nĩ mũtukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ imwe iria ciramũkĩrire igai inene harĩ bajeti ya tiririoni 4.8 na ĩrĩa yathomirwo mũthĩ wa kana nĩ Minister John Mbadi. Ministry ĩyo ĩrathukirwo mũigana wa ciringi bilioni 177.5 arĩ nĩ nyongerera ya bilioni 39 kuma harĩ bajeti ya mwaka mũthiru, na ona thengia wa nyongerera ĩno anyiti itemi moigĩte thirikari ndĩrĩ ĩrakinyanĩria mbeca njiganu cia kũramata rũhonge rũu na njĩra ĩgwete nĩguo gũtungatĩra Kenya. Njathane Kamau agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩmwe ĩrakorirwo ĩkĩamũkĩra igai inene thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa yathomirwo wakana nĩ Minister wa Kĩgĩna John Mbadi, kũrĩa yongereirwo mbeca kuma ciringi bilioni 134.1 nginya ciringi bilioni 177.2.
rwonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩruo primary health care gũthikĩrwo ciringi birioni 19.1 kuma ciringi birioni 13.1. Key allocations include 8.6 billion salaries for UHC staff, 19.1 billion for primary healthcare fund to finance frontline services. Mbeca cia njanjo ya mĩrimũ ĩtiganĩte irongererwo kuma ciringi birioni 4.6 nginya ciringi birioni 3.4. Ona gĩko kĩgĩna kĩa gũteithia kũrũa na mĩrimũ ta mũkingo, malaria na TB nĩ ciringi birioni 18.5. Nona kwĩrwo ũguo kĩgĩna gĩa kũrigita arwaru a kansa na mĩrimũ ĩngĩ ĩtakwatanagio gĩkĩranyihirio kuma ciringi birioni 8 nginya ciringi birioni 3. No Bari nĩ acokete kuuga thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩtaratara ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia referrals oro hamwe na waki wa thibitarĩ makĩria cia kũrigita arwaru a kansa. 1 billion for construction of a cancer center at Kisii Level 5 Hospital. 300 million to strengthen cancer management in Kenyatta National Hospital. And 150 million for the expansion of comprehensive cancer center at Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. These measures will expand diagnostic and treatment capacity across the region. Anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte kĩgĩna makĩria nĩ kĩrabatarĩkana nĩguo kũrũgamia na kũrũngaria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ Peterson Wachira mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa arigitani bũrũri-inĩ gĩa Kuko, mena ndagĩtarĩ Brian Lishenga mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe. Healthcare is still not been given the kind of weight that is required. If you consider the global agreements that Kenya has signed, where we need to be spending something like 10 to 15% of our GDP on health. But we are still doing below. Actually, 50% of what is expected. No Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ateteire makinya marĩa thirikari ĩkinyanĩirie rũhonge-inĩ rũu. We promise that we are going to implement universal health coverage. President Kibaki could not do. President Uhuru could not do. We have implemented today that 1.5 million Kenyans are registered with SHA. Today, if you go to any hospital, you'll find Kenyans queuing, and the co-payment is negligible. We have a primary health care fund. Hadire Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Na guo mũingĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ wagithĩtie kĩene ciĩranĩro nyingĩ iria cirĩ bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ũrĩa ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa 7 na ingĩ ao marekwo ciĩranĩro icio nĩ cia kuhaikia kura nĩguo magacagũra thirikari ya gatano itĩna rĩa kerĩ. Mwena uguo ningĩ no marakarĩtio nĩ gairia birioni 230 iria cirathũkĩirwo waki wa mabarabara makiuga mbeca icio nĩ nini mũno. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru Robert Wamaina. Birioni 230 nĩcio thirikari yanĩrĩire kũiga keheri-inĩ gũkinyanĩria waki wa barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Naikuru mũingĩ ũrĩ na mwĩhoko mũnene wa kũgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ kuona nĩ ĩmwe ya kaunti iria irĩ na barabara kĩheri cia gũtuĩkania matũũra-inĩ marĩa nĩ kuo ũrĩmi woitheranĩte na njĩra nene. Kĩgĩna gĩkĩ kĩgĩtanywo nĩ gĩkũhũthia gũthondeka barabara ici. Ben Donga nĩ mũikari wa itũra rĩa Baroko na arĩ na matanyo na barabara nene ya kuma Nairobi gũikũrũka Naikuru ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa thirikari kũrĩka. Nĩ tũrahoya kuona value ya mbeca ici nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrona acaina thĩinĩ wa barabara magĩthiĩ na mbere na gũthondeka bara, na ndiramenya kana no stairo iria citũ cia ũteti wa kawaida tũrorete gĩthurano, na rĩrĩa bũrũri ũkinyĩte handũ ha gĩthurano nĩ tuonaga ateti amwe nĩ mahũthagĩra njĩra ĩyo ya gũthondeka atĩ makũhũthĩra njĩra ciao barabara na ũteti. Andũ nĩ marore barabara iria irateithia a Kenya, especially barabara iria cirĩ na kũndũ kũrĩa tũrutaga irio. Mendekithia maya ma bajeti mokĩte ũrĩrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ũkoretwo ũgĩtabania mĩrũrũngano ya matũũra-inĩ kugĩrĩria atongoria a Ombu igũrũ rĩa gũthũka gwa barabara ciao. Rungu rwa mwaka ũmwe mũhĩtũku aikari kuma icigo-inĩ ciothe 11 cia mbunge gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru makoretwo makĩmenereria thirikari na atongoria ao kumana na gũthũka gwa barabara cia gũtuĩkania matũũra-inĩ mao. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩũkĩra tene tũcoke tũtuĩke andũ mararwarĩra bara magakuagwo na makonia. Mathiko mekuo twĩ na thĩna mũno tondũ andũ maraigwo bara magakuo na ciande mũndũ agĩtwarwo kũrĩa arathiĩ gũthikwo. Atumia aitũ kũmacabirisha tũkĩmatwara thibitarĩ
thibitari ni magite na thina muno haha barabara eno ihana tari mugunda no ngirwara tungitwara thibitari ni ngari cia itura riri no wetheirwo mugateni bukirira ici kuringana na John Kamau mutongoria wa kiama kia New Generation Aspirants NGA akiuga ndari na mwihoko wa muingi ni ugukorwo kiguneka na kuiga thi mathangu ma miti makirurungana kuona kigina kia bilioni 230 ni mbeca nini muno igiathirirwo guthondeka barabara kuona nyingi nicio thuku bururi-ini. Thirikari ya Ruto kuma riria ingerire tutimiwe na gwaka bara tumiwe na ciraniro na kuoguo na mwaka uyu ukite ri bilioni 44 hari bilioni 230 iria thirikari igite kando ni undu wa mabarari no citanyitwo gwaka barabara njeru noguo ni gukwira atiri agikorwo barabara ya mau ni getheri kirabatara bilioni 30 na maigite bilioni 40 bururi mugimari ku ni gukwira atiri gutire barabara njeru igwakwo na ici turaheo no ngano na ciraniro iria cia kawaida ungicompare na nginya cai wa State House urongererwo bilioni 17 handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nayo thirikari ni yuritie guthingicira uhuthiri mwega wa kigina kiria kirathukiirwo honge itiganite hari budget iria yathomirwo mutho wa ramithi atongoria dini ya Githeramu kaunti-ini ya Uasin Gishu ni amarutite ndumiriri ino makiuga mbeca icio ibataire kugacirithia muikarire wa Kenya mendekithĩtie ihũthĩke gũthundũka mĩeke ya kana gũthugunda mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ arĩa makoretwo makĩongoya ona thutha wa kũrĩkia mathomo mao. Atongoria acio marĩtie marĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret ta ũrĩa Salome Murugi aratumenyithia. Ritana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ atongoria a dini ya Gĩithĩramu kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mbeca icio ciagĩrĩirwo kũhũthĩka kũiga mĩbango ya gucokia ngarama ya uturo thi oro ũndũ ũmwe na kũmba mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na mĩhang'o ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kuerera mĩtũrĩre ya mũingĩ, jambo ambalo ni zuri kwa maendeleo ya nchi. Hata hivyo wananchi wengi wanataka kuona matokeo halisi ya fedha hizi. Kipaumbele kuwekwa katika kuunda ajira kwa vijana, kuboresha huduma za afya na kupunguza gharama maisha. Pia ni muhimu kuhakikisha kuwa fedha za umma zinatumika kwa uwazi na uwajibikaji ili kila shilingi iliyotengwa iweze kuwafaidi wananchi. Bajeti mzuri sio tu ile inayotangaza mgao mkubwa wa fedha, bali ni ile ambao wananchi wanaona matokeo yake katika maisha yao ya kila siku. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maugĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuonaga arĩmi magĩthiaga na mbere gũthĩnĩka o mwaka nĩ ũndũ wa kwaga thumu wa kũhanda ũrĩa ũrutagwo nĩ thirikari na thogora wa thĩ, na makauga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo nĩ gũkũgĩa na mũbango wa thumu ũcio kũgũrwo tene nĩguo arĩmi matikanathĩnĩke mwaka ũkĩte thutha wa ministry ya ũrĩmi gũkorwo nĩ ĩramũrĩirwo mbeca nyingĩ bajeti-inĩ. Tunasikitishwa sana kuona mkulima anataka kupanda mbolea haijaletwa, kisingizio pesa ilichelewa, lakini mara hii pesa mwezi wa 7 zinaingia. Tunaomba Wizara ya Kilimo ihakikishe ya kwa kuwa wanaleta mbolea kwa haraka inavyostahiki. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Inoro Rucini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Itumũrĩke ndeto ingĩ kũrĩa ũhagũkũ wa mĩtugo ũrĩa ũcangĩire ciĩko cia ciana gũthũkangia indo na angĩ gũcina mathukuru umanĩte na ciana kwaga motaro kuma kũrĩ aciari ao. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũthikabu mũteithĩrĩria wa kanitha wa Gatoreki akidiocese-inĩ ya Mombatha Dominic Kimengich akiuga harĩ bata aciari gũcokereria ũndũire wa gũtaraga ciana mahinda kwa mahinda maranĩirie na mwandĩki witũ Francis Madi. Mũthikabu ũyũ mũteithĩrĩria kanitha-inĩ wa Gatoreki diocese-inĩ ya Mombatha nĩwe Dominic Kimengich oigĩte aciari nĩ matigĩte kũhe ciana ciao mataro. As we can see now with our children, it's so unfortunate and very sad that even we lost those 16 girls simply because of lack of parenting and lack of those values which our young people should have. So we see now it is a clear call that we have to be very, very close to our young people. Mũthikabu ũyũ aroiga ciana ici ikoretwo igĩka maũndũ marĩa cirona makĩhanĩka matũũra-inĩ mao oro hamwe na gũkũ bũrũri-inĩ. Children will go where they are directed. If they see the society going the other direction, they will follow that direction. For me, I think these are clear call to the society that we go back to those values which made Kenya what used to be, a country known for peace, known for cohesion, a country which really follows those values which
make the society. Kimengich aroiga bururi na matura-ini na mathukite kimitugo na gucungiriria mitugo ya ciana guthuka. But we are seeing a society where everything is just about conflict, about division. This is a terrible reflection of our country. So we need to go back to those values which made us, first of all, those human values, which makes us what we are. Those values which make parents to give time to their children and show them the right way. Those values which will make our society truly be a society of integrity. Muthikabu uyu riu akirutarĩtana kũrĩ aciari gũikara hakuhĩ na ciana ciao nĩguo gũcihe mataro agĩthiĩ na mbere na kũria mũingĩ matigĩrĩre nĩ magitĩra indo cia mũingĩ nĩguo kũgirĩrĩria ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Even the resources which we have are really protected and respected because they are not ours. But when we see where there is corruption, we see how people really, the kind of what is happening, we see that we have lost those values. We need to go back to those values. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũrĩkĩrie nja ya bũrũri kũrĩa ngirimiti ya kũnina mbara gatagatĩ-inĩ ka Amerika, Iran na Isiraeli ĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo kĩrore ũmũthĩ. President wa Amerika Donald J. Trump no aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa X. Trump oigĩte matanyĩtwo na marĩkia gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ĩyo, Iran nĩ kwĩhĩka kũhingũra mũhũngũri wa Strait of Hormuz nĩguo gũcokereria mĩhang'o ya ũkui wa meri. Mĩhang'o ya gwĩkĩranĩra kĩrore ngirimiti ĩyo ĩtanyĩtwo kũhanĩkĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Islamabad bũrũri-inĩ wa Pakistan, na President Trump atarĩire na mwĩhoko Iran nĩ gũtĩa ngirimiti ĩyo nĩguo gwĩthema gũcokia gĩthagathago kĩa mbara gĩtaro-inĩ kĩa Middle East. Ithaa ithatũ ĩrahĩtũkia ndagĩka 16. Riboti yo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ĩtheranĩte. Nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugosha Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagosha Ngai live. Ngai gitagwo kuhote kuringa bore maũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ tugathoma ciraki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ekoragwo arĩo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora na kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita ngeretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo na tukaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nerema kĩndĩrĩa kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Wenda ng'ombe yaku ĩkũhe rĩingĩ na ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mĩhe Prolic maziwa kuma Medicel. Prolic maziwa nĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20.
Prolic maziwa nĩronekana duka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe. Prolic maziwa kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Muikari wa Karatina na matora maria marigicĩirie we munyiti ogeni muciĩ wotuginotana Inoro FM turehere imenyithia cia kuriu twi Karatina town wabici yetagwo Milima Online KCB building thimune 06172418 kana 0722848110 warie na washira dei shesheni hakuhe nawe. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Muikari wa Kiambu na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja twĩ Kiambu town, Kiambu post office house, ground floor kũrigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Jabi. Kiambu karibu mũciĩ ũyũ wotugi notana. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru. Marugo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irungo rĩa gatano na rĩa muthia wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Oh yes, ni na no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na wĩ karibu mũno makĩria na nĩgetha tũtwarane ikinya gwa ikinya tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya nĩ kũrĩkĩrĩria nĩ kũ-finish kumaro watunguyazi na warobotov nende mwendete nyuothe athikĩrĩria kwa kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na ndĩrona Monica Mamzwini akĩnjĩra wicirani cia kĩgwĩtwa nĩ Wambui Wanyo happy birthday akĩhingia miaka 10 ndĩmwĩre tata wao nĩ amwendete mũno na wa Brown ndakuona Jiroko gĩtamba gwa commission wa thĩinĩ wa Women's Guild mweri 12 wa July kũrĩa PCA Kangemi gũithirie Jacinta Winlows Masharia na Elder Jacob na district yake ĩtagwo Emao kũrĩa PCA mwena wa Ngũrũi. Na waharani-inĩ ndamuona aranjĩre mĩtambo-inĩ akĩnjĩra mũgeithanĩrie kũrĩa kĩa Mũirũ nyina wa Mbote nyina wa John Yegangari Church na family yake wa Guru aka Murefu Kahinga na jeshi yake ya Kĩa Mũirũ mutumia wĩtagwo Mrs Ng'ong'a na mũthuri wake Mekia Mũmbi retired elder Margaret Wahome retired elder ũgwĩtwo Margaret Wahome mathoma kũrĩa PCA Kawa Farmers wote wabarikiwe sana tũgĩthiĩ wega tũgĩtwarana o wega ikinya gwa ikinya na tũkĩũmanĩrĩria na tũkĩhoka mwathani rũgendo-inĩ. DJ Maki George Musapere inithe Akodakas ako inadi DJ Maki George Musapere nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Maki George Musapere. Yeah.
DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoro's finest. Inoro's finest. DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Umai,
Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. In the mix, yes, DJ McGeorge Msapiri. In the mix, yandana mwatha bobu wa makobo kiona Johnny Kangani ndiramuona. No kugosha na kuambararia wathe na kwira watheru. Ni wega guo ona to guo niki. Ona muthoni wa gatundu kana munoni. Muthoni wa munoni ni gwetagwo. Urathimwo muno wa munoni no geithania gatundu no wa muthamaki ni ndakuona. No geithania kuria ngangari ajira nyiri no heho nyingi. No wanyita ogeni ndio kakumucera ringi kuria AIPC. Then mramisi jokede muhujeria one more time. Riria getwo nitakuja, nitakamiza, nitasija. Nitakuwa Dakas. Muno makiria nyina wa Ndirangu. Geithania kuria kiumbu-ini no kanjira geithania APC Kagongo Church. No wanyonera wa mwisho thio mageithie na family othe ya ginya ithe na nyina wa Dedani. Na no twagira nyina wa Dedani Ngai athi na mbere na kumuhonia na kumuringira kiama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen, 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 amen. Na mama Ranikano ni ndakuona ukijira hepore Catherine Kehio secretary wa PCA Kawa Farmers Parish nigotigwo ni baba wa Michael Ifongo Jau na gathi ku geni aria Githunguri St Francis of Assisi geni asanti sana. Ona gashohe ni damu na gashohe ni waguku kwa Royal Media jira hepore kuri Bogwa Masese broka ya avocado na familia yothe wa Kirwara. Kagiri ni gutigwo ni baba wa Genesio Kaburu Kaurukio wa gatatu Kariakomo Meru ini ya tuthiete wega na mbere ona ni ndirona mundu gwitwo Karani Mr Karani aranjira tuthiete wega na kanitha wa Inoro geithania PCA gethimana Gatito town tago JM Karani Joscom Kagi Buchari kuria gugwitwo Gatito thegio. Asante sana. Ni Gatito ya Nyerika, ni Gatito yako. Wairimu akagodia gikuona waiga yes na ni gwire ya. Ni asante sana. Ginya ndu ndambia kubuko esta wakairwo ajira nao retete PCA mathira ati no mendethie ngahunjie ndigoka ndetwo uthere license ya mutungatiri wanyu ya kuhunjia no iburubiti nao ni ya mutungatiri recha wake motho thengio muno makiria na ni ndageithika maundu-ini mari mothe na God is good all the times and all the times God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Leo Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega. No tuge atiriri ni tondu wa Gen Z wewe na Gen Alpha ona mamirinio sa God ni mujamo siku zombo na siku zombo sa God ni mujamo. Oh yes, ni tomo inire rwimbo rwi cama ruru wa Koikei no wainite huruka. Oh yes, a song, a sweet song. Na geithirio mutungatiri ugwitwo Joyce Matheka Bogwa akuria PCA Unity. Kubarikiwa nayo Mushi watu binotana
ciakwa nĩ ũgatĩire thĩna Ngai ũkatigĩra ũira ũgũtũra wĩ Ngai ndĩ nacio ona ndanyihanyiĩrwo nĩ rĩtwa rĩaku ndĩrĩkumagia tondũ nĩrĩ harĩ kĩinũo. Oh, thank you Koike rwĩmbo rwĩ cama gũtũra wĩ Ngai ndanyihanyihĩrwo ona rĩrĩa itarĩ ũgũtũra ũrĩ o Ngai na ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene. Thengio mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe tene ona tene ona Inoro Maiko wa ngathĩti mĩtambo-inĩ ya Inoro Gakĩndũ. Thengio mũno makĩria. Asante sana na Mwangi wa Dawa wa Subuki MCA mtarajiwa thengio mũno makĩria. Asante sana. Mũndũ hana bakereketie na vote vo mwathani arogũteithia na arokũiguĩra tha. Ũma na kĩhoto nĩ ũhoro wa mabiũ. Aitha mũthe twetereire mũno tũmenye kana baguta kana nĩ tũgũkĩgũithĩrio na kana andũ aya matatũ tuonire ũguo makĩyũmia mũthenya ũyũ ũngĩ ngwĩre no ndĩreciria nĩ ũmwe wacio magũthirwo ngundi ya nda na no nyine rĩmbo no arĩho andũ matatũ makĩgũthwo ngundi ya nda nĩ anene ao marĩho makĩgũthwo ngundi ya nda nĩkĩo niĩ nĩ makaga na Ngai naina mũno ndeciria ũrĩa magũthirwo ngundi ya nda ngwĩre maũndũ nĩ maingĩ maritũ na matarĩ maringithie. Johnson Wanjikũ thengio mũno makĩria ona Madavi marĩaga thengio makĩria
Asante sana. Tugitwarana wega na mbere na tugithie na mbere. Ona ithira wa Mwangi nĩ ndakuona thengio mũno. Karo Anjĩro nake mĩtambo-inĩ. Na ngeithie brother ake wĩtagwo Matũ na mamu wao. Marĩ harĩa Matũ shop mwena wa Ting'ang'a. Andũ a Ting'ang'a mageithĩke na mũgeithanie kũrĩa Ikino na matũra marĩa marigicĩirie. Ona maitũ wa Mwara geithĩke na tũtiganĩrwo nao na nyũmba yothe ya mũturu wa Mũiro. Ona andũ othe a Ikino guothe nginya itũra rĩa Njiro othe mageithĩke. Ona Grace Kagai nĩ ndamuona njĩra ngeithie sister ake ũgĩtwo Evangelist Karo na mũthuri wake Johnson Mwangi ithikũhunjia kĩa wa Mũrũrũ Church kũrĩa Tamba ya Parish thengio mũno makĩria. By the way ndacoka ndaririkana wandu akenetio nĩ lyrics ya rwĩmbo rũu no warĩ ho makĩgũthwo ngundi ya nda na nĩ makaga mũno na Ngai naina mũno ndeciria ũrĩa waciamũkĩrire gĩthua koine wa Kamacharia thengio mũno makĩria ona gĩthua koine wa Kamacharia njĩra atĩ nĩ ngundi ya stomach na geithĩrio mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mwangi wa Hirarĩ wa kũrĩa gwa Forward na Mwangi wa Hirarĩ nĩ akirire mũno na no tũrie Mwangi wa Hirarĩ warĩ ho marĩ ho hena ndũmĩrĩri ndĩratũmĩirwo haha ndĩrerwo atĩrĩrĩ ndungata ũmũthĩ wathi ĩratũmĩtwo ira ndĩrenda gwetha mũcirika ũcio wa kanitha wa Kĩmũrĩ tondũ aranjĩrire nĩwe ndĩretha thaici aranjĩria to arendaga ndahoyaga niĩ hingĩte ritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩakwa ngĩhoya ta rĩu ũyũ athiĩte Kesha Buruburu kũhoya tũiguire Ng'ang'a wa Njoroge agĩtwĩra atĩ akĩhikia mwendwa wake nyina wa Wĩnweza nĩ inbox amwandĩkĩire kĩmũria mwana wa ithe witũ oyaga niĩ kũnyenda kana ndũkũnyenda rũu rũngĩ rũgana reke tũigue nake Mobati wa kũrĩa Kĩamariga andũ aya magatuonia ũhoro gĩtagwo Mobati kana kĩhono komita oh yes hingĩte ritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengiũ Mwathani ngĩtagwo Mobati kuma Kĩamariga na makĩria ya macio niĩ nĩ mũhonoku rĩmwe niĩ ndarĩ Kesha Buruburu niĩ ndathiĩte kũhoya na gũcaria Mwathani kwarĩ na mũirĩtu mũthakawe onake mũhonoku na mũiyũrie na roho onake nĩokĩte Kesha Buruburu no niĩ ndokĩte kũhoya ndiarĩ na mĩbango ĩngĩ ndahoyaga niĩ hingĩte ritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengiũ Mwathani nĩngĩambia gũcora ũrĩa niĩ ngũmũria otho nĩndaiguaga guoya ingĩoya mĩguĩ ngĩmũkuhĩrĩria no ngĩcitasita o rĩmwe niĩ ngĩiyũria na ngĩitũrũra ngĩmwĩra we nĩwe Mwathani athurĩire akiuga wende kũrega no nĩmũhe wiki igĩrĩ ngĩmwĩra no sawa niĩ no ngweterera no menye ndũire hoyaga na nĩwe imeni yakwa ndahoyaga niĩ hingĩte ritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩndamwona gĩcekĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengiũ Mwathani ona Ng'ang'a wa Njoroge noguo igire nyama ciakwa mbaru ciakwa Ng'ang'a aingĩrĩte inbox kũrĩa gwa Facebook nĩ okire gũteithia andũ Ng'ang'a wa Njoroge nĩkuo ateithĩkĩire no igũimĩte kũndũ gwĩta maũndũ mothe no gũteithio anyway ũtagĩra Ng'ang'a tondũ nĩ mũrata wakwa mũno mwega
Ndiga ndona ndumiriri ngihaka ruparu ni rwa kandu muno niguikira studio ndirurute nkandu nginya ndona foreign mari habutu na jeshi ana mzaki kamata zako twiriru stage Nairobi ni atekania nanie ya na mwalimu Kibiti wa muri uthekio muno makiria asante sana gukore ke gwire na ndi honokete Jesu ni mwathani matuine gathie na Jesu ndakadiga ihinda ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie na kihuthanio ni ugwati na andu manahuthia aria angi mananyarara aria angi managira aria angi kiene na andu makuaga aria angi nginya no igwo kirwo ni kitiga kungua ubibi kuri mundu uroraga mundu uguo akamuhuthia uguo tu akamunyarara uguo tu akamwagira kiene na andu ni magiire aria angi bata muno ngithoma Filipi 2:3 mandiko moigaga atiriri ningi mutikaneke undu uriku mwena muku kana mwigatho ni kaba muikarage mwenyihitie o mundu agatuaga uria ungi mwega gukira uria ungi mwene we ugatuaga ucio ungi ni mwega gukira ihinda ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie tokio moiriro mundu toi uria ungi uia mwitaga kamundu tokoinanyinaga ninjui maundu maingi nyihanyia kanwa ingi gakoro kiaria ciakwa ukamenya nie ndiathiete rui maithinga ihinda ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie ihinda ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie Nakujoe maikeno nigeti dani
Yes, don't call people kasambode kamodo. Eni na manatithero tondu ni uru kenyararano. Ni kioru cietagwo John Jagira ni John waigua etaga andu tumundu. Te kamundu kau. Wite kamucemanio na withuthurie. Oh yes, na gacokia ngatho na thuku akari wa Butchery thengio muno makiria. Ona team President Favored asante sana. Thengio muno makiria. Na kwageria mere waithira wa Mwangi riria ni basha ausho na manatithero wana ni dona wa derire jina kanso na kejira he pore bari aithe wa fita wa mararo Mr Steven Goge ni ahurukite agathi ku January 17 radio dad indeed poreni sana ndenda nguhoere Ngai mwega na mutugira muigua tha tugucokeria ngatho ni gutwenda guturirikana gutumenyerera gutwana na ithuĩ guikarania na ithuĩ marungo matano guturuta gutukania gutuonia njira ona gututeithia na guturingira ciama amukira ngatho ngwenda kwerana kumbura mehia na mahĩtia makwa kũhe andũ imanje ũhoro mwathaira wa kũrekerwo nĩwe rĩu ona othe me mĩtambo-inĩ na maneana moko-inĩ maku no mohere mehia na mahĩtia mao rĩu mwathani tweneana na kũrĩ we na twagucokeria ngatho no guthi na mbere gũtuonekanagira ututhie mbere ututongoria utumenyerera uturithie utugitire uturangire utuhotanire utuhonie utumiririe utwikire hinya uthondeke njira kuria gutari tutongie ngoro mwiri na meciria na mihuko thakame yaku ige iguru ritu urikania andu aku na aria meja wa bururi kanitha waku na ndungata cia kuhonokia matahonokete na aria mahonokete maturie kihonoko tekera mwathani guthaithika riu nitukwihokera muno na bururi witu na maundu na thogora wa muturire ona atongoria gwatona mwena wa mungethano nitukwĩhoka muno makiria mwathani iguru ria maundu maitu maria maratuthenia na maratugia mwathani ukawionania uka ututongoria uka utureithie uka mwathani wike maundu mwathani Ngai maria twakwĩhokera na maria twagwetera ni tondu wa riu ithuothe twatiganiria moko-inĩ maku mwathani ati ugika ũguo ona nie ndungata yaku na nyũmba yakwa nitugubataire ona ugicerera inoro riu mwathani maundu-inĩ maitu mothe twetiganiria harĩ we na kimeke mbere itu ke moko-inĩ maku tutongorie tugie mbere tukume thutha na nitukuona maundu mega twanyiha twaguthaitha we wonekane mwathani na cio ngumo no gucigucokerere thengio kuria guothe andu aku marigomanaga ni undu wa ritwa riaku ukoragwo ho mwathani itikira guthaithika na gutuigua tikira guturumbuia na kwatura andu aku maninira stress na depression na utwatheru aria me mathukuru na aria me mĩciĩ othe maririkane ciari na areri mwathani arumirite amwe kwĩrĩirie na mabataro-inĩ mothe na mahũthĩro-inĩ mothe mĩciĩ na ihiko na arĩa single twaregana na njoragano na ũiti wa thakame mwathani twaregana na ũici na ũtunyani na ũkũnganĩria wana na nyitanano gĩa Kenya na nyamarania nyũĩ wa Joy mwathani Ngai twaregana mwathani na maũndũ mothe me magigi na ndawa cia kũrebia twakwĩhoka we tũrũmbũiya mwathani athugudi ũru na bangi ũru mwathani no ũmatomithie mwathani na ũtũhandĩre kĩbebero kĩa ũhotani twanyiha na twagwetana na twagwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen na riu ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ari na ithe witu agie na inyue na atwarane na inyue na ikare na inyue athiage na inyue kuri utuko kuri muthenya mwe mawira-inĩ mwe mĩciĩ-inĩ kuria guothe mũgũkorwo na kĩbeke mbere hanyu na ikĩro-inĩ ciothe amũrũmbũiye na arũmbũyanie na maũndũ manyu na mĩrigo ĩrĩa yothe mũtithikĩte mĩritũ mũritũhĩire owe amũteithie na arũmbũyanie na maũndũ manyu naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha ũmenye mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mwĩ kanitha-inĩ mwĩ mĩciĩ-inĩ kũrĩa guothe mũrĩkoragwo rĩu o nginya tene na tene amen na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom ũrathimwo nĩ mwathani no tinde wega na riu tugutigana ruru rwa Betty Bayo rwa 11th hour Ngai ni akurathima ni agwika undu mweru good morning tweteire timu ya praise and worship ndo mwena ng'ang'a wa Njoroge ikihanda tha inya thomere mohoro ma Inoro me rũcinĩ na njĩra nguhĩ ake kamore na timu ya praise and worship moke mugie ngwatanĩro good morning Tera kwero shine tana tereroka ona kana waine dumetana igera ede onegwo tambwe koragwe nyitanete heune kiogeda ya 11th hour tera kwero shine tana tereroka ona kana waine dumetana igera
wakoigorana ona komoe mwana arekane muni no niguo penine rute hawe diwagayo higa nena okorocio akemoha Samueli kainyare no hinya wakoigorana ona komoe mwana arekane muni no niguo penine rute hawe diwagayo higa nena okorocio akemoha Samueli 11 hour ni akinya na akinya Kamoda ikira 11th hour 11th hour 11th hour right on time right on time nikakuingiria karibu sana karibu brasiri kwero atia ni kwega muno kou makuhana atia kou nyuma ni kwega heho na kwena kaheo kanini bura gutiri bura riwa ni kurathererũka riu ni kwambitie gutheuka gutheuka asa utanuka we ndowe guthererũka ni nduma ndukambia kuga ate guthererũka ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũthirithie nginya thaa mũgwanja nĩguo rĩu tondũ nĩ watũtwara wega kuma hĩndĩ ĩrĩa ũkire rĩ nĩguo rĩu na tũkũrekererie Asante. tondũ njũĩ ũmũthĩ Sunday nĩ ũnyitanaga mũno Sunday rĩ ũtungata waku tungate ũtungata waku nĩ ũthiĩte mũno nĩguo tũngĩkuoha no twende tũikare nawe mũno gũkũ na tũngĩkuoha kwĩna andũ aingĩ mekũnyota na mahũte kĩroho rĩu ndĩrenda gũkũ na gĩtĩo kĩnene ũmũthĩ gũthoma kũ ndĩrathoma kũrĩa PCA Evergreen nĩkuo mũtungatĩri Kendi Kanga Mugendi Reverend Kanga Mugendi araingĩrio wĩra kũrĩa PCA Evergreen Erunda okay rĩu niĩ nĩ ngũkũ nĩgetha na niĩ njoere mwaro tũtiga gũkũ na ng'ang'a wa Njoroge nĩguo no mwĩre andũ arĩa wega nĩ athiaga ageka nĩkĩ gũthia nĩkĩ mũranagia kũngũme mwena ũrĩa gũkũma nĩkĩ atĩ nĩ ndamũcerithĩria ũkĩmũcerithĩria rĩ hau ena right by the way tondũ wa rĩrĩ mawatho na mĩtaratara gũthingatwo ukoda tukure nganga nawe na niwe twatinda nake nawe ndio woka naki nawe ndio woka atia ndoka naki ndio woka ivangite ati nokoro we na batoni hari aja maroka ndio kwenda wa mwaririo mwire atiri ndi mwana uninda takangu nganga wa Njoroge ni kwenda gukwira athuri makinyia miaka ya kamonde mahitia magakũmwo tondũ nĩ mariganagĩrwo ndagĩtaranio kae tukĩende na nĩ atĩa agĩtaranio ũyũ baitha wĩrĩ ndamoire tiga ũigua nĩndaire kamonde ng'ang'a gĩtaranio nĩ ambĩtie gũte na nĩ tũrĩ mũhĩtĩra ũndũ korũ nĩ maĩ mahiũ mũndũ wakũrĩa maĩ mahiũ he hĩndĩ twamũhĩtĩire rĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Mavoroni na kũu gũtũkĩmũcakĩtũkĩma kũu tikuo kwanyu Mavoroni nĩ ta ikamba-inĩ nĩ akĩrĩ guo atete gĩtaranio biũ nĩ ateaga gĩtaranio rĩngĩ na nĩkĩonaga atĩrĩ ateaga gĩtaranio agakũhĩtũkĩria nginya ndagĩka cia mathaa na nĩhĩtagia na nĩ ndamwĩrire rĩu rĩa mũico nĩ memo arĩrĩa aya memo oro cio no amwerekero ũngĩ ningĩ ndũgakĩmũhe memo na tũmahinya tũnini tũrĩa ndĩ natuo no nĩ andũ aracera nao thikũ ici he andũ aracera nao kũrĩa mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ndũngĩkorwo ũrathiĩ ngona nĩ ũragwetania mũracera nao he andũ maracera nake no nĩ ngũmwarĩria mwarĩrie biũ mwarĩrie brother rĩ nĩ ngũmwarĩria na nĩerĩgĩte kũgĩa na mũrũ wa nyina wĩho ndiĩka nĩ merĩgaine ndĩu ndikĩũĩ akwĩra okire okay akwĩra we tigana na ndeto icio atĩ twaciarĩtwo tũrĩ atatũ nĩ niĩ ndarĩ wa kĩhinga rasiboni tũtigiagwo nĩguo aroiga tinda wega nĩ thaija ithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro
rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Atongoria a makanitha ma kĩroho kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua nĩ morĩtie thirikari ĩrũgamie mũbango wa gwaka ceceni ya kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma Amerika kũrĩa mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Atungatĩri acio morĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie mũcayo wa Kenya arĩa monanĩtie kwaga kũiganĩra na mũbango ũcio. O nĩ morotete mwĩyamba ũrĩa ũkoretwo ũkĩonanio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale ndereti-inĩ ya waki wa gĩceceni kĩu. Patrice Simbili nĩ aratarĩria. Atongoria aya a makanitha ma kĩroho mũciĩ-inĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩaria thutha wa kĩgomano kĩa hamwe nĩ maugĩte atĩ nĩ wega thirikari gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ igũrũ wa kũregana na gwako gwa thibitarĩ ĩno ya arwaru a mũrimũ ũyũ kĩmiri wa Ebola na gwĩthema kũhinga matũ, makĩũria na kũhinyĩrĩria akristiano bũrũri-inĩ kũiga bũrũri na atongoria mahoya-inĩ ihinda rĩrĩ bũrũri uthiete na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩondorita. Tegwo Bishop Francis Karara nĩ kũrarehwo andũ arĩa arwaru thĩinĩ wa Kenya mũrimũ wa Ebola nĩgetha mathondekerwo gũkũ. Ũcio nĩ mũrimũ twareherwo gũkũ kũringana na ũrĩa mũrimũ ũcio hana. Mũndũ ũcio ona ũngĩmũgeithia thigino yake nĩ ya kũingĩria Ebola. Na rĩu ndũrĩ na gĩthimi gũkũ ũgĩthiĩ nĩ ũgũcemania na mũndũ ũmũgeithie noima na Ebola nĩ warwara. Koguo nĩ tũngĩũria thirikari na andũ arĩa maranyitanĩra ndeto icio cia kũrehe mũrimũ wa Ebola gũkũ matige ndeto icio. Koguo wa Kenya mũthiĩ na mbere na mahoya, ahunjia othe na aciriki tũrĩre mahoya-inĩ, bũrũri ũyũ witũ nĩ ũroka kũhonokio nĩ Mwathani. Niĩ njĩtagwo Mũgo. Quarantine ndĩkae gwakwo thĩinĩ wa Kenya. Mararia thikũ nini hĩtũku thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kũhĩtũkĩra ceceni ya TV ya Citizen tabarĩra-inĩ ya JKL akomithĩtie na njĩra nene rĩtana rĩa kũregana na gwako gwa thibitarĩ ĩno, kiuga no mũhaka yakwo na ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte mawoni mwanya kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri gũkũ njũkanĩrĩro na gũikanĩria ciugo gũkĩonekana kũhĩtũkĩra nyenda cia ũkinyanĩria. Nĩ twarega wona twarwara-rĩ ona hĩndĩ ya gĩthurano tũkahota gũthura atĩ arutwo twanyanyukie matikae gwĩtĩkĩra ona hanini quarantine yakwo kũu kwao. Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Thirikari nĩ yũrĩtio gũthingicĩra ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrathũkĩirwo honge itiganĩte harĩ bajeti ĩrĩa yathomirwo mũthenya wa Aramithi. Atongoria a ndini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩo marutĩte ndũmĩrĩri ĩno makiuga mbeca icio ibataire kũgacĩrithia mũikarĩre wa Kenya mendekithĩtie ihũthĩke gũthugunda mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ arĩa makoretwo makĩongoya ona thutha wa kũrĩkia mathomo mao. Atongoria acio marĩtie marĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret ta ũrĩa Salome Mũrugi aratũmenyithia. Rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ atongoria a ndini ya Gĩithĩramu kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mbeca icio ciagĩrĩirwo kũhũthĩka kũiga mĩbango ya gũcokia ngarama ya ũtũũro thĩ, oro ũndũ ũmwe na kũmba mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na mĩhang'o ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kuerera mĩtũrĩre ya mũingĩ. Jambo ambalo ni zuri kwa maendeleo ya nchi. Hata hivyo, wananchi wengi wanataka kuona matokeo halisi ya fedha hizi. Kipaumbele kuwekwa katika kuunda ajira kwa vijana, kuboresha huduma za afya na kupunguza gharama maisha. Pia ni muhimu kuhakikisha kuwa fedha za umma zinatumika kwa uwazi na uwajibikaji ili kila shilingi iliyotengwa iweze kuwafaidi wananchi. Bajeti mzuri sio tu ile inayotangaza mgao mkubwa wa fedha, bali ni ile ambao wananchi wanaona matokeo yake
katika maisha yao ya kila siku. Makiaria guku Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu ni maugite ati ni undu wa kieha muno kuonaga arimi magithiaga na mbere guthinika o mwaka ni undu wa kwaga thumu wa kuhanda uria urutagwo ni thirikari na thogora wa thi, na makauga ati ungikorwo uri undu mwega angikorwo ni gukugia na mubango wa thumu ucio kugurwo tene niguo arimi matikanathĩnĩke mwaka ukite thutha wa ministry ya urimi gukorwo ni iramũrĩirwo mbeca nyingĩ budget-inĩ. Tunasikitishwa sana kuona mkulima anataka kupanda mbolea haijaletwa, kisingizio pesa ilichelewa, lakini mara hii pesa mwezi wa 7 zinaingia. Tunaomba Wizara ya Kilimo ihakikishe ya kwa kuwa wanaleta mbolea kwa haraka inavyostahiki. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo